igoro kuma Haikem Force 1 etukanetio na indo cia mwanya kogwo ene hinya wa kunina njoka kaimana nekahukia matumbe macio kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thank you so much. Ndirenda gukwira mutu wa ngima ni mutu wa Spencer. Rira kwenda kuriega kimohorerete Team Master. Yes baby T. Ngima ni ya mutu wa Spencer. Uramigura duka-ini yothe hakuhi nawe. Na radio na thogora mwega muno. Yes. Oguo we urenda kuria ngima ririkana ngima ni ya mutu wa Spencer we wina kamukawa handu. Right. Ririkana kurugagira andu aku ngima njega ngima ya mutu wa Spencer nigetha magagicokaga kaingi na kaingi he kindu gitagwo referrals. Ni wathi harangania we igore arugaga ngima njega. Can you imagine? Oguo wenda mukawa waku utuike talk of the town. Ririkana mutu wa ngima ni mutu wa Spencer. Kare ngima na ngoko njega tenge turiaga haria Servid. Ni ukaigua kana gathamaki ta haria ugu hawa Karusi. Ngima kana Hagon. Riu mero mutwire ni kumugura mutwe wa Spencer na niko utakinyite nigetha tugiuka. Tukorwo tuki make sure ati tugiuka mura tugiuka Meru ni kuoka naguo twirwo riu is VPO. Yes, when we are coming we make sure we carry nigetha duka yaku we ihurie mutu ucio wa Spencer. Very good. Yes, ndukendagia gutire Miracle baby yana kenene Control, the real deal. Kiria mwendu wakwa heaga yendikie mwera na kiria mwendu ambendete kirona nie ngiuga kadogo ya fagia tigaga niende naraha irwekora nijikutenie nie maramara tware Mathare nyumeto ni ngoma na kiaka umane ciake maitho monana ngoma ikerigeka twaebaneria ifudha na yekua na tukiendana na riu tunakana lolo ria kamoana tumaga ngoma twendanĩire Mathare matukiendana wendo wa Mathare Mathare miena ĩrĩ yakana rũme negayanĩtio na rũriri atĩ tũtikonane nĩũndũ wa Ngai mwene wendo agĩtũma tuonane na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona akiri tware Mathare nyumeto ni ngoma na kiaka umane ciake maitho monana ngoma ikerigĩka twaebanĩria ifudha na yekua na tukiendana na riu tunakana lolo ria kamoana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare wendo nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ tene nĩ ũmũthĩ onanagia baby nawe ũnjĩtage sweetheart ni mati wendo ni uri hinya angĩkorwo nĩ ithuĩ twendanire twĩ machizi wendo nĩ marurume tware Mathare nyumeto nĩ ngoma na kiaka umane ciake maitho monana ngoma ikerigĩka twaebanĩria ifudha na yekua na tukiendana na riu tunakana lolo ria kamoana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare Mathare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre ndikienda nginyagia kũrota no ngũrũke rĩngĩ nĩũndũ ũrĩa wa bata mani atĩ nĩndaumire nawe ndikimakona ndagũrũka wandora ndĩ bomu tware Mathare nyumeto nĩ ngoma nawe ũkauma nĩ ciaku maitho monana ngoma ikerigĩka twaebanĩria ifudha na yekua na tukiendana na riu tunatona lolo ria tukuana tumaga ngoma twendanĩire
tugereire Mathare na tukiendana wendo Mathare Ocendi Guthamurigo Tabo Wakwero Kunyamurigo Karim Studios Amurigo Viki Vikita Wamapia Inoka Como smart Yeize KMCA Genevi Na wenye wajasalimiwa Webonde runini Webonde saiki Mutinge iganera Inoka Very good. Mitambo-ini ya kameme kayo kamwige tugicanjamuka tuthiete wega. Good morning. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo chef gathemba the team master. Team Master, ndĩrenda ũgeithia andũ erĩ aya me harĩa online mũira wakiri megũkinya wakiri mbũrũ wa macwarĩ haha. Daktari Adrian nĩokĩte na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Harrison Kenyanjui. He should be here in just a few minutes. Tũkaheana mũhera wa mheshimiwa Kagucia arĩ kũrĩa Jeremani na mheshimiwa Ndegwa Njirũ arĩ kũrĩa gwĩtagwo Mambatha. But nĩtũgũkorwo twĩna just a very good quorum. Yes. Geithia andũ maigana ona very fast. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Anne Mũrĩithi Morio, Vish Karei, Sami Washiro, Devi wa Timboroa, Jane Muraya arauga ati kwa mtambo kwa kumaka gaita kũrĩa Gatundu North. Asante sana. Ukahawe ndona mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Brimac Electricals, ndona mũndũ ũgwĩtwo yathiko baby T na yaku ti njega Igura yaku njega mũthuri. Igura yaku njega baba. And mamake weekly kuria Gulf Komaka Solution ni Ankowa Sweetie kuria Thika kuria Menyaru Kariara Snacks. Asante sana. Dona mudo gwito Liz Mwangi from Githurai 45, Susan Shifi, Jude Githeji, Boniface Nyambura, Ken Nyawera. Dona mudo gwito Ann mamake Wycliffe. Asante sana. Dona mudo gwito Kanyawira. Dona mudo gwito Jeremia Kituto Vundi, mudo gwito Monica wa Kariobangi, Kate Watako, Charles Kamau Mushipi. Asante sana. Dona mudo gwito Dan wa Kiandutu, Dona Ferista Mbuti pamoja sana, thank you very much. Joseph Wainaina kuma Korea Narok, David Gashero wa A+ Felista Mbuti, thank you very much. Jadi Wairia, Edi Kenyanjui Goge, asante sana. Mudogo wetu Karis Muhudumu, ndona mudogo wetu wa Felista Mbuti. Our boss is here. Just go ahead. Kamwagi gakwa muhindi gwa Kongo, thank you very much. Dona mudo ogwetwo Fei wa D Waxing, thank you very much. Dona mudo ogwetwo Grace wa Samira Mobiles, thank you very much. Godfrey Kirago, ndakuona kamwagi gakwa muhindi ndakuona. Samina kona kore ndakuona. Dona mudo ogwetwo Lydia Mwangi akiwa Thika, Susan Shivi, very good. Ayo the mekore mtandao-ini wa FB. Aria marahota gutwandikira na aria maratara gutwandikira, all our silent listeners, we appreciate all of you and we love you so much. Thank you. Nigo tutua session ina bemwe. Thank you nigo tutua mid morning show number 1. God bless you so much. Nitueti gukoro turiega muno no ende Ngai agatuiguira tha. O wakiri borwa mashwade kwenda ugeithani nigetha aria ange magikinya tuguthi tuthiete na hinya. A very good morning Daktari. Good morning. Wa maigirira haha ni uconi kana niguo guthia. Okay. Maitho makoragwo matiganite kuri kindu gitagwo maitho ma long distance na short. Koguo ni ngoragwo na problem ya kundu kuraihu. Gucagucia kamero. Ndingihota gukorwo ngithoma kindu kihakue njikirite. Koguo gutire mundu tari wale wake niguo tugaga. Na ngikiuge ni wega ni kumukora na ngagikora muriega mukiruta wira muthaka muno. Ngakenio ni you smartness, ugakorwo very smart, wikirite gakuo
kega ndio kana chef ni akwiriria uguo. Thank you. Na Stacy ona kenda ikarite uru ni ndirona kuma mwambiriria kurutirania wira ni nguri kana mulenya wa mbere can see dramatic change. Ona Stacy to kumenya gutangatha ona smartness kwela gu cleanliness itago is the next to godliness. Ni ndona wakiri Kenya njui nake akinya na kenya koragwo weakness yake uigaga ni gukorwo smart gacati umothe hana ona waigua babes guku makiuga ni marenda kumugeithia ngwiciria ona ni makiona kindu kiega gikiuge ni ngatho cia mwanya gukinya guku. Yes. Nyambe ngeiria andå arĩa maratũthikĩrĩria kuma kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ ndĩrarĩ kuo weekend na arĩa me thĩinĩ wa 47 counties arĩa me diaspora na Friday nĩ ndendirwo mũno ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Kanja nĩwe general manager wa Ruiru Golf Club. Yes. Twatindire nĩguo mweri 3 nĩguo kwarĩ na thigũkũ tũkĩhanda mĩtĩ ya matunda kũu mena mũgũnda mũnene mũno over 200 acres na nĩ ndakwĩrire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo global climate change. It's very important tũhande mĩtĩ na twarĩ na stakeholders aingĩ mũno kinya na rutare ya kuria Juja na turageria uhoro wa kuhanda mĩtĩ ya matunda nĩ ũndũ wa environment itu. Yes. Nĩ getha na bitu ndakwĩria matunda nĩ koragwo irio nĩ mbeca nĩ ratũrakinya mwĩtagwo carbon credit nĩ gakĩrora marĩa matũrigicĩirie ndiuga ndirĩ na uru na nĩ tũgĩthomithia nĩ kũrikana ndakwĩrire tũthomithagio nĩ ũrĩa Hosea aratwĩra ndakwĩrire Hosea 4:6 yugaga atĩa andå moraga nä kwaga å menyo nake må ndå gå gä kwä rä ugaga atä very good gå tirä kä ndå kä goro wa kä rumba ta å rimå na fainarä na mawakiri moigaga atä tukinjirana ni ngwirite ule mawakili na wewe tugaga try defense ignorance of the law is not a defense ndugigo wakiruba tondu athire law school takinya njui is not a defense na ngura bururi wina mawatho maingi muno makiria ma 600 kana ni wathomire ni wathire law school kana ndu athire you're supposed to know these laws na nikio tuga mucokagiria ngalo cia mwanya mweka meme management gutake opportunity tendo guthomithia andu aitu nigetha mathi makimenyaga na uma wakirita Kenya njui wakiri very busy agatiga maundu maingi muno magimuhire mbeca to give back to the community. Ngai wa mwe amweke wega inyuothe ngamucokeria ngatho muno magoti muingiraga mwanje Supreme Court mugathi nginya riria rethi muno tugacokia ngatho. All right. Wakirira njera wa Ngui is a gentleman. No ngekigeithania wakiri. Aranyonia mori ya thome mohoro na ya mori ndaramenya araire kuria Kikuyu Love Session ndameona guku nenda-ini riu na ya mori akiugithia thank. He's a gentleman. Muthikiriria wa Kameme ndakugeithia handu wa ruma na ndona tondu ithanire arugama haria ngegeco-ini ungigwa guhe andu renda gutheca cindano riu koguo ndona ti wega tutagarare wathani wa na ithuĩ atĩ tũtiramaka tofauti ya gũthiĩ cukuru ithaa rĩrĩa rĩho rĩ rĩkorwo nĩrĩo. You see? Yeah. That's the difference. Ithuĩ tũtiramaka no korwo nĩ Bishop JJ tũngĩathio na ndagĩka 4 tũkauga gathaia nĩ tũia ndagĩka nini man decorum muthikiriria wetereire mohoro na ithuĩ tũrambie guoko makari kostwebo no ta ndege wacererwo na ndagĩka ĩmwe nĩ wahingĩrĩrio decorum oka decorum oka ndirango ni moto tu awa mothe twatuo ona guthii matu-ini ndukahingĩrĩrio mũrango mothe twatuo minji tondu ti nyamũ icio. Thank you muno wakili. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the 10 commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu. Shetani, unajua kwa hii Kenya shetani yako na kiburi mingi sana. Shetani anatuuliza mbona mnaenda kutoa sadaka kanisani? Sasa wewe shetani inakuhusu nini? Alisema kitu ni bottom up. Akasema pesa mfukoni, lakini hakuambia ni mfuko wa nani. Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa akiuliza rais ati nani alikwambia tunataka manyumba atumjengee Oma weigiririku no shaba ukireherwo ni Mogo Kenya. Ihenya ria gwetha mbeca cia kwirigairia ria Olborosat kuria kaunti-ini ya Nyandarua gutabanio
na itanya rĩa kũhagũra Governor Cecily Mbarire nĩ rĩũkĩrĩirwo nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Kumana na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ wa matũra ma Ol Kalou, Ndaragwa o ũndũ ũmwe na Ol Jororok, rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ bangĩte mahenya ĩrĩ na itanya rĩa gwetha mbeca nĩguo kũgitĩra iria rĩa Ol Bolosat kũrĩa nyamũ icio na makĩria nguũ ciumaga. Rĩu kĩgĩna kĩrĩa gĩkũnganio gĩkũhũthĩka kũhanda mĩtĩ na gwĩkĩra rũgiri nĩguo kũgitĩra iria rĩrĩ rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Jimmy wa Muthoni nĩwe ũratarĩria. Minister wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari ya kaunti ya Nyandarua Wachira Wamũgoo augĩte kĩhĩri kĩa nguũ ciumĩrĩrie-inĩ rĩa Lake Ol Bolosat na gũthiĩ ndemu-inĩ ya mũingĩ itũra-inĩ rĩa Mũkĩndũ kũrĩa ikoretwo ikĩananga magetha ma mĩgũnda, kũraga mahiũ ta mbũri na ng'ombe o ũndũ ũmwe na kũmwe igakorwo igĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ. We promised the wananchi that we are going to stop human wildlife conflict at Kanguo. The hippopotamus moved to Kanguo Dam near Kariamu, more than 35 of them 2 years ago. They have now multiplied. Ninasikia ati zinazaa mahadha, twins every time. Now they are over 56. And they have killed 4 people there. And they have killed hundreds, tens of livestock. Once they come to your pen, they see the cow there. They fight them as rivals and they bite them and kill them. They killed one farmer, 8 of them, good cows, and they were all killed. They killed a child. And where are they coming there? We have encroached into Lake Ol Bolosat. We have raped Lake Ol Bolosat by going to plant eucalyptus trees around the lake, which is so bad. The way we are doing to another dam here at Silanga. Maya nĩ mamwe maracũngĩrĩria thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua kũiga mĩtaratara ngũrani ya kũgitĩra iria rĩrĩ rĩa Lake Ol Bolosat. Mũingĩ kuma mwena ũyũ wa rũriĩ ũkiuga bata iria rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩirigwo. Na ndũngĩkora mbogo gwaku njoku ũkame atĩ ũgĩcira nĩ ng'ombe wa korere yaku wa mũgũnda tondũ kwao kwĩ nguũ angĩkora ngiugo kiugo ndangĩkama. Na nĩ twatigĩte mbeca cia kũiriga ntũcihĩtũkagio bajeti o hĩndĩ kũiriga iria rĩrĩa rĩkĩrwo thitima na milioni 30 tũraga kũirigĩrwo nĩkĩ? Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Matanya ma kũhagũra gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire kuma wabici-inĩ kũhĩtũkĩra ndereti mbunge-inĩ ya Embu nĩ mokĩrĩirwo nĩ atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ Senator Alexander Munyimo Ndigi. Nĩ ndereti ĩrĩa ĩrerĩkana irathagathagwo nĩ MCA wa wadi ya Kĩambere Lenny Masters, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Macharia Mohamed. Senator wa Embu Alexander Munyimo Ndigi nĩ agĩire kĩene mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere atĩ kwĩna mĩbango ya gũtemania ndereti mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu ya kũhagũra na gũtitumũra Governor Cecily Mbarire kuma ofici-inĩ yake. Andũ nĩ maragia maũndũ mengi propaganda itha nĩ makatũma batithi no Embu County ndigũ cia kakuna maũndũ macio to kũringana ũrĩa Governor ararutĩra Embu County wĩra no for national government no for MCA ndigũ cia kakuna kĩndũ kĩu ũrĩa ningĩra kũgweta in case ũgakũkora maũndũ macio magũrwe makiuma thĩinĩ wa meciria mandu tũtiketikire gũthiĩ barĩa mĩrũ tutigetie kuthivara kisumwirare county nyingi iko twina mbara batingwe na kuashua ndo nyene ya gwatene leaders ndigwise kwa kuna issue. Senator augite mbara na ngucanio gatagati-inĩ ga atongoria nicio citumite county ya Embu itigwo na thutha hari uthii wa na mbere. Toni ngwera kuririkania andu ali 60s kwa ina siasa nyingi muno thini wa Embu County ndia Jeremia Nyaga na Kamwithi tucho kovorwa KANU na Democratic Party tucho kovorwa impeachment miaka 10 watulete impeachment ya MCA na governor ni menda kwira andu wa Embu kavinari gaka 2022 ngia 2027 matigakome na mesi tamashu masoku nigetha tukane kuwata na bamwe tugwatire government ya William Ruto na deputy wake Professor Abraham Kidiki na thirikari ni tuoneretie ati tugwatanĩtie uguo ni tukuthii na mbere kugwata marumega. Mundigi uria nowe munini wa muikariri gitu wa komiti ya urimi bunge-inĩ ya Senate akiuga nĩ maiguithanĩirie na senator wa kaunti ya Meru Gathuri Mũrũngi igũrũ wĩgiĩ ndereti ya Mirana Muguka ĩrĩa ĩtuthũrĩte ngui. Kuma tene tukoretwo tuna munjandara wandikitwe mura andu airi matingĩthi mataikarĩko nĩtwĩgucanĩte na senator wa Meru nigetha munjandara ũcio ũtuĩke nĩ ũkũthi public participation nĩ baba ina thĩna kora ugatire akwa nĩ mekuthi Meru na Embu nginya thiwe akwa nĩ kuthi wa Embu Meru thiwe nĩ bana problem but kuringa rugo thirikari tutetheretie nĩ toka public participation
Horivo mbiru andu matarelewa kuba ndu cima nitie mwenwa runyenje mau ni andu matururete tamburita na murithi twika yandu serious anu meroma kau niko kaundu kari ari ugetereretwe tugithukio imura mutheri wa muguko kera thengutua kuisha maneno ngiribotera kameme kayu ka muingi kuma kaunti-ini ya Embu ni njitagwo Macharia Mohamed. Turekererie guku kaunti-ini ya Kiambu arutwo a tene a thukuru wa muthingi wa Kibiko gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kuria gavana Kimani Wamatangi athomeire na matugite murutani uria wa mathomithirie kwa ihinda iraya ta uria turataririo ni mwandiki witu wa mohoro Zakari Kamau wa Njuguna. Na nitwamwe ati kanithara thomo guku ukiguothe muna vini ateagwo no kwao na no wihokeirwo ciana citu. Ni mugambo wa muthikabu Otang'ang'a wa kanitha wa Progressive mwena wa Gikuni akiaria mambura-ini ma gutia Esther Kamenwa uria wa mathomithirie miaka 36 cukuru-ini wa muthingi wa Kibiko Kabete matabanitio ni arutwo a tene aria magereire moko-ini make. Gathomithia aciari makoima cukuru magathi makagia ciana na magacoka makamutwarira ciana. We really appreciate you. Aya haha amwe ya arutwo aya atene magitongorio ni muramati wa muungano uyu Stanley Ngethe wa Magnet Ventures na Wini wa njira uria ni mwari wa murutani uyu kuria gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ari umwe wa githomithirio ni murutani uyu cukuru-ini uyu aratumanire kuona ndanahota gwikinyia. Grupu ino ya alumni walimu ndĩrenda ku appreciate wĩra waku ndarora andũ a Kibiko ona beside governor tondũ kwĩna leadership njega mũno yumĩte Kibiko tondũ nani nĩ ariganagia good morning children ngarigwo kana kuga good morning mom kana kuga good morning Mrs. Kamenwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji kana Shadi hĩndĩ ingĩrire Kibiko primary ona atanjũĩ nĩ andĩhire thiringi 3 iria ndathie nacio kule JKA mwari wa Saga wa Gicohi ni aturutaga muno nginya horo okorwo twina mitugo miega uria tugikania na andu ukungwiri uyu ukanyitithio thinga arutwo aya makimuhimbiria makina rwimbo rwa Kamande wa Kioi uyu wa mwarimu Esther Kamenwa agitariria mahinda na mwito wake wa utungata. Riria ndokire Kibiko Primary School ndaikarire kuu kinya riria ndaritaire 1995 nigeneire mwathani ni undu wa ciana ici citu. It was a big surprise. Uko ni kaunti ya Kiambu, Kameme FM ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Ni ngatho Zakari Kamau wa Njuguna ni tugomane ni undu wa mohoro mangi wona cihanda wega thaa 7 cia meraho ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Wangui Ndirango. Yes, Muthoni Kirumba. How are you? Hey, wajita wega Muthoni Kirumba. When you go thie kuraihu. Amen. Ere Ti master no akiuga ni wonire our sister Korea gwetagwo Kikuyu Love Session. Yes, ndamwona to video-ini ku ara trend. Na ithuĩ twamutumeire DJ Dibul. Aliua hakuwa. DJ Dibul Baba Shiko. Maliza kufinish. Kuthigitha kumaliza. Kufinish kumalo. Totiraigua ate ali do what? Kufinish kamalo. Kwa hiyo ando amero mamweterere. Na hedege agito KLS. Yes, KLS kana ngemi. Whichever they want. When a petition ongererwo mathaa. Oh yeah, okay. Mara mweta shikana? This is 45 minutes thereabout. You know he had another gig. Yeah. Still, it's on demand. It's on demand. Ugwa neto mukurumete wega. Kameme ni konora kanoraga. Haya ndonona gatonyero norire mwanake arona wira ota oyo twiguo tha ici mathaa maya. Haha gite giki. Correct. Yes. Konora. Kagrum. Yes. Ndio to magruma. Riure. Dibul. Ati? Gruma sha? Gruma ni retwa. Songi. Okay. Itago idhu tu. Chef. Ugi owe gruma. Okuo wojera toro gruma ni mundu wa atwana ini under the Children's Act ini grooming a child ulia ona makina dasi ulia moro dete idhu to mentors no mentor is different no kuga groomer as we mentor
the talents, the young people. Absolutely. Fantastic. Leo kio ke groomer. Yeah. Tari chef age kono au America. No kuoyo. Leo ha diga diga. Kanua kau ni uko. Nege go tutaramenya nia. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Mogo Kenya. Mogo Kenya nĩ kambuni ya kwĩhokeka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana rũni rwa logbook ya ngari no heagwo hau. Wega wa Mogo Kenya nĩ atĩ ũkoragwo na zero upfront cost, zero loan amount deductions, zero application evaluation na kũrĩha ũrĩhaga na rate ya thĩ biũ na ũkaheo repayment terms cia nginyagia mĩeri 30. No apply kuma ngiri 70 o nginya 3.25 million kũhetũkĩra Mogo website kana ũhũre 0768 469 112. Ũrabatara o logbook ya ngari yaku, gĩbandĩ gĩaku, M-Pesa kana bank statement na KRA pin. Ndũgathĩnĩke wĩna logbook, ũka Mogo Kenya, apply na wĩinũke na mbeca. Others charge more. Mogo charges less. Good afternoon. Saa 6:14 gwa Kameme na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kĩrũmba. Ndaigua anjĩta wega, ndaigua Muthoni Kĩrũmba. Inatokelezea vizuri sana. Right. Alafu ina soprano na yumaga wega. O wĩna soprano? Ũguru ta ũrĩa. Ta ngũi wa Ndirango. Ĩno yake uma wega. Muthoni Kĩrũmba. Koguo nĩ yakwa ndĩrauma wega. Itũ. Kai no tũhete mĩgambo ĩyo. Itũ twĩna mbũrũ wa macwa. Tũgĩke atĩa? Tũgĩke atĩa Stacy? Ndĩroria. Tũnengere biru ya Lake Naivasha Institute. Tũgĩke atĩa Muthoni wa Wacha? Lake Naivasha Institute maratumenyithia mena intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ maragwĩtĩra kothi ya Certified Nursing Assistant nĩyo caregiver. Gũtigĩrĩra atĩ we wĩ mũciari mwana waku nĩoka nĩ athoma CNA na Counseling Psychology. Lake Naivasha Institute nĩ hospital based, koguo arutwo nĩ monaga attachment thibitarĩ-inĩ nene cia Nairobi na Kiambu. Lake Naivasha Institute nyitanĩire na Red Cross nĩguo mahe arutwo ao basic life support na first aid training na arutwo makaheo international certificate. Mena hostels kũrĩa arutwo aku makũrahũ magĩkomaga na makaheo breakfast, free internet na mafuku. Ukothomere kothi ya caregiving na wone wĩra mabũrũri-inĩ ma njata USA, UK, Europe, Canada, Sweden. Wĩyandĩkithie ta rĩu June na July. Intake ĩrathiĩ na mbere. Namba ya thimũ ya Lake Naivasha Institute nĩ 0720992211 0720992211 kana wĩkinyie rũhonge rwao Nairobi CBD harĩa campus Stanback House next to National Archives Moi Avenue kana thĩ nĩguo campus harĩa Legacy Plaza Kiambu Road nĩgetha ũthiĩ ũthomere kothi ya CNA na Lake Naivasha Institute. Oh, very well. Thank you so much. No wega gũkwĩra mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo tũgĩũka kũrĩa gwetũ gwĩtagwo Meru, manto ma Meru. Na tũgakorwo tũgĩũka gũcanjamũka tũretwo nĩ Spencer. Maraiga tũgathiĩ twĩne ciĩtũ, maciĩtaga twĩne ciĩtũ na ithuĩ twĩne citũ. Maine ciao na ithuĩ twĩne citũ. Twĩne ciĩtũ na twĩne citũ. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tumagaretio nĩ Spencer. Nĩ tondũ Spencer Premium nĩ mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Spencer ni motu wa ando arĩa metĩkĩtie o ni premium. Unajua lazima pia wewe kwanza unajiamini. Ujiamini, ujue wewe ni premium bana. You know. Ndio tutambue wewe ni premium, lazima kwanza ujitambue wewe ni premium. I tell you. Yes. Na no wega gũkũra tũgakorwo twĩ kũndũ gwĩtagwo Gakoromone Market Meru Town tũgĩcanjamũka. Mũtu ũcio no ũgũre nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Nĩ mũtu wa ngima waigĩra Naivas, Quickmart, Clean Shelf, waigĩra Muni Mweusi, waigĩra Able God stores, waigĩra ABC stores, Assam West, Jateraires distributors a Meru. Mũndũ gwĩtwo Timasa nĩ ũkũnjĩtĩria very fast. Yes, nĩgo hanga. Na nduka ciothe iria cikũrĩa Meru, Maua, Tharaka Nithi, Nkombo, Igonji, Chaka. Yes. Maigĩra makarĩa mũtu wa ngima wa Spencer mũthenya wa Friday. Tũgakorwo twĩ kwanyu nja, tũnyitwo ũgeni special appearance ya Kamano na magacemania na mũndũ wĩtagwo Karaiko Master. Twĩna DJ Teka na Silvana, twĩna Florence Karani agatũinĩra kũu, Mayuda na Kome Kufaida da Sara, Team Master, Stacy wa Digital,
Baby Top. Lazima wanipatie jina ya Mero. Hiyo lazima tuta campaign upate jina. Mtaniita nini? Kirote. Sio unatupea. Ni wa Mero. Mero Friday, here we come. Ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro na ni wendo wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ina mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko mwega uri uraikara muthenya mugima. Starsoft Water Lily yoneka duka-ini ciothe na bagiti ya kwambĩrĩria ciringi 20 tu. Starsoft Water Lily ihana wendo wa mbaitu uri utathira. Kameme kayo kamoige. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. Namarehi no shirigi giri komitu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri beũ njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwe aitu ni magete na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression. NIBS Technical College ni tukwenda gukumiriria ati ona riria Nuhu akagatha bina gutiari mbura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na dikie. Ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher wetagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojithi rekei twerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, Onakana, Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, Onakana, Ogatarugai Campus. No tuhulire thimo 0311030 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Neva Vita na ndagika 21 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso. Ushindi Multipurpose Baso uthondeketwo na teknoloji ya kiriu iria ina enzyme iria cirutaga giko nginya kiria gikoragwo gikiumo biu. Irutaga giko giothe na igakorwo injaga hari moko maku tondu ikoragwo na glycerin iria imenyagirira moko maku. Ushindi Multipurpose Baso na wikaraga hinda iraya na no huthire kuhura nguo, guthambia indo ona kana kuruta mawira mangi ma mucii. Thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso uria wina enzyme wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Ushindi inatosha. Kameme kayo kamoyo tukigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.
wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Ni ukwamite kibesha na wina ngari ndugakwame tondu Mogo Kenya ni maraheana ruri rwa logbook ruria wa apply uraheo thutha wa mathaa meri. Kumenya maingi megie Mogo Kenya ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Right, derero the conqueror is here. Hero boro ino ne Stacy. Zebu ntaranana reu konkara ego kinya na wakiri Harrison Kenya juda kugeithanetie tugicokereria ndirenda team master ondihere biru yo ya Adam na ni ngoro ndaria uhoro wa Starsoft concentrate fabric softener nire na mutarariko mwega muno riria mukuhura matonyo maya manyu to ni matheru muno na korwo magithia kwa Dovi ona Dovi the washing machine pia kule kwa dry cleaners wanaweka kitu inaitwa Starsoft reu thuti teno ya kareithi wakuria kaganda agakorwo reu ni njega even the fabric you can tell reu namo munungo gatararika wega thuti tere ina mundu wakuria githunguri wetagwo mburu wa macua na ni muheshimiwa shati ino ingerenga mundu ino akorwo ni thia Supreme Court mundu ucio ni akuhotana cira wakiri Harrison Kenya Njui igatatirio kindu gitwo Starsoft na ga sachet no ciringi 20 peke yake. Team master very fast. Yes, no kurikania ati Adam Capital ni maragwithira project ya prime muno iretwo Zuri Springs mwena wa Korea Juja na brought ya 50 by 100 maragwenderia 3.3 million ni manyitanire na fegi ya KCB ni undu wa financing. Taigue we urarihirwo 80% ya 3.3 million yes. na we ukariha 30% neo ngiri magana kenda ma mirongo kenda wari kyogo magago 10% yo ya iguru igekirwo thiini wa collateral neo mareta money market fund nigetha wona wari kya kuriha ni ukaheo interest ya 15% per annum neo cashback ya ngiri magana 330 yes. kuriha na urihage o muthenya o kiumia kana o mweri kuringana uria mukurikanira. Namba ya Adam Capital ni 0709 488 899 0709 488 899. Very good. Kuria Muranga wauga magakorome kuria Thika Greens ne tariki 13 na 14 mweri uturi ogwo we utara uria yandikithia hihinya star 267 star 21 hash star 267 star 21 hash nigetha ukoroke yandikithia thiini wa Muranga Investment Conference ire gakorwo kuria Thika Greens Golf Resort 13th and 14th ya mweri uyu thita ina ndagika 26 tugutire biru ingi tugukorwo tukiriha he mundu urarira ena stress kuria Berlin mundu ucio araigua ndagukorwo eguku mathigithane na ndagitari umuthi ndagitari ni agukorwo ahuhitie no akomeki unfortunately ndagakera nginya rucini araiga no tuke rucio ngamuraca rucio ni mageca mwana ucio wa mutumia tigana nake mwana wa kaganda umuthi reo wetingu Adam Capital ni maragwita project ya primary to Zuri Springs. Zuri Springs mwena wa Juja kilomita 7 kuma Thika Road barabara-ini ya Juja Gatondo. Zuri Springs ni kundu kwega ugeka muci waku wa guikara tone gated community kwina mai thitima ready title deeds barabara njega na kwina demu brought ya 8 acre marakwenderia 3.3 million. Oho Adam Capital mena financer niwe KCB guteithĩrĩria kuriha okahora kahora ukariha deposit ya 990 ugacoka ukaheo payment plan ya miaka 10 warĩkia kuriha ukaheo cashback ya 330 ni undu wa horo makiria hura 0709 488 889
This June on Next Superstar, the pressure is on. The search for Africa's next hitmaker just got fiercer. Don't miss a moment. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. It's vocal battles, show-stopping performances, and edge of your seat showdowns. Who will judges Motive, Size 8, and King Kaka choose to move on to the next round? You can also buy a DTT StarTimes decoder at our business halls countrywide. Dial *858# for self-service or call our customer care on 0730-710077. Offer starts June 13th to August 16th, 2025. Terms and conditions apply. StarTimes. Enjoy digital life. Thank you so much. Thutha uyu muthikiriria witu ni etikirite na kahonoka agathoma watho na njira nene muno wakiritu mari guku tugukorwo na ndagika njega muno cia gwitinguria tutagutwika interrupted. Direda wakiri Harrison ageithania ni akwanjitie ngeithi wakiri Dr. Adrian na kegeithania tukuingira moja kwa moja uhoro uria ukoretwo wikuo ndurari ina questions no ni nyonire mwekera haria group-ini itu wegie uhoro wa mwanake ucio ukwirire cero na ukona kaundu kau ni kanjia gwikwo na gukugia na tusiasa twa muthemba no mbere wakiri Harrison Kinyanjui, karibu sana, karibu, good morning, good afternoon actually. Good afternoon. Very good. Thank you very much. Yes. Muthikiriria ndakugeithia o ringi na ni thegi muno ni gutunyita mbaru na ni njugaga ati twatua kugeithia andu othe arata aitu na thu citu tutirikia koguo mukira ngeithi haria waruma na ona arata aitu guku Dr. Adrian ndirona ni ngirire thimu-ini riu ni aguciriirio na arikira kuo na ni wega ni akinya na ono oturia tukiugaga is a huge sacrifice na mburu na ona mawakiri maratuthikiriria ona hena o makoragwo me mwena uri ungi witu tugaga the bench no matuthikagiriria ona majaji ni thegio muno na nie kuria uthie na mbere na gutara andu tondu ugi ona Bibilia ni yugite thimo inya muhari wa mugwanja guthomere na hinya yes please Proverbs 4:7-9 guthomere muthikiriria jitikiria tu yugite atiriri ugi ukirite indo ciothe ni undu ucio ri wigire na ugi ati ugi ukirite indo ciothe na ni undu woguo wigire na ugi wigire I love that na ugi ni Biblia rakwira uguo kaba kuruta indo ciaku ciothe wigire na kumenya maundu yani uhite ugi ucio uhuthire bia ciaku otoguo Dr. Adrian akihuthirite nigetha heo atwekere gitari I tell you thoma riu ri muhari wa kanana tugagiria ugi muno naguo ni uri kwambararagia uhimbagirie naguo ni uri gu ni uri guteithagia ni uri guteithagia ngirikia ni ugagwikira ithaga ria utugi mutwe waku na ukuhe thumbi thaka muno riu utari na ugi na ni opposite riu ni ukurira riu ni wega ukigia na indo ciothe ona ukimatha wigire ugi na nikio twi haha nigetha muthikiriria akohiga tondu he watho muhitukie haha na haria ona maundu macio ma mundu gwitwo Albert Onyango ni onchia kana Onyango Ojwang ona kuo no tugukiaririria he watho muthigari na girirwo no kunyita gutharikira na gwika kiundu gitakoni watho mundu wanyitwo. Very good. Nitukororana nitugukigwa ni amakire na mateta macio ni ndirari kuria Githurai some time back na he mikora imirite kaiga ithwe muronero no turaingira riu tugabora andu tugugiteterwo ni Dr. Adrian Dr. Adrian we na wira munene muno na makiria nginya matatu iria cina mabica irero irute maraiga riu tunengere namba ya Dr. Adrian no riu gwakinya kumwe na kumwe amatheca magathamira mwena uria ungi no tugaga maoni ni mega na watho ni mwega na watho temana miena yothe. Karibu sana daktari. Nashukuru sana. And you guys are looking very nice, sharp. Thank you. Karibu. I'm happy to be here. Karibu sana. Yes. Ningena na tukiaranira muthikiriria na ngakena ni feedback yo yake. Especially ucio wa Githurai. Ucio wa Githurai. Akiri na itanye na rio.
ndamwira honoke na ngikihingia itanya tutigakiaraniria na matatu aria marero monure mbica no nä njå nä å kå hutia å guo tå kiumä ra amba å geithanie daktari karibu sana yes må thirikä ndakugeithia muno å rä o harä å rä yes na nä gä keno gä akwa kå nyitanä ra nawe o rä ngä gå kå tå kaga nä getha tå kå nore kä watho tå nyitanä ire na mawakiri ngåthi a bå rå ri å yå witå yes na nä ndaigua wakiri å gwä two Kagucia yes nä aratanyaga atä ndigå ka atä tondå ndå raria mararä merirä ria make ndå ra confirm yes or no mararä merirä ria make ngorwo ngeremwo nä gå kinya gå kå tondå ndarä kuo no nake tondå Ngai ndagä koma må korwo inä rä u no wakionanenie ndä gå kå karibu sana rä u nake arä na kå rä a Jeremani na kå rä a Jeremani yes akä rä a indo iria ithondeketwo nä thirikari ä no itå thirikari ä no itå nä we må hotithä tie akauma haha agathiä Bahrain na agathiä kå ndå kå ngä agacera kå u thaa ici ekuna Kinyatha na t-shirt ya moko makuhä na andå ake arä a mamå thurä te mengå na andå ake rä u me macani-inä arä angä me kahåa-inä arä angä me kå rä a mä gå nda-inä no ndagä ka ä rä a waki Kagucia kagwa haha o thirikari ä we må teithä tie akagä a na mweke wa gå cera na kwä yonera maå ndå atarä ona agoka hambä rie kå merumia å cio Kagucia makoca rä u niä ngå mwä rirä rio mahinda mega athiä na mbere na gå thä a indo cia bå rå ri arä o kå u arä ahoreire noka agakä ririkana nä a mamå kinyä tie kå u akaririkana nä indo cia thirikari ä no ikombä rä akagwo må ciä tiakagwo må gå nda rä u ndä kä rä må kenu karibu sana na nä tå kä harä irie nä getha tå thiä na mbere na gå tungata bå rå ri witå onokorwo kwä maå ndå marahanä ka mamwe mataratå kenia må no ta å horo å cio wa Alfred kå rä a Albert Ojwang kå rä a Central is very regrettable tondå ithuä twaragia å horo wa maå ndå mothe gwä kwo na må taratara wa watho agä korwo må nä ahä tä tie agä korwo må nä ekä te å rä a gå tagä rä ire agererio procedure ya watho rä u angä korwo hena å ndå å tanekå rä a kwagä rä ire na njä ra ya watho nä tå kwenda å thuthuria wä kå na wä kå na njä ra ngindä rä kå må kuo tondå nä wega å horo wahanä ka ta å cio å gatåritagwo on its own isolated basis rĩmwe no tũgĩe na urge ya gå condemn the entire police service nĩ ũndũ wa ihĩtia kana mahĩtia ma andũ amwe thĩinĩ wa kikosi no ũngĩrora broadly ta rĩu kwĩ officers me wĩra marateithia andũ thĩinĩ wa traffic kwĩ andũ kwĩ me kũrĩa mĩhaka-inĩ makĩhũrana na Al-Shabab merutĩire na njĩra nene mũno koguo rĩrĩa hagĩa ihĩtia rĩoneka thĩinĩ wa service we cannot condemn all of them no gũgakorwo tũtigũkondemn othe o mũndũ akue mũtharaba wake no na rĩo rĩa kwa ũndũ ta ũcio tondũ ũhoro wa muoyo ndwendaga itherũ rĩrĩa kwagĩa na kĩũndũ ta kĩu involving loss of life nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũritũ na nĩkĩo niĩ nĩ ingĩũria tondũ harĩ rũhonge rũhetwo hinya wa kĩwatho wĩtagwo Independent Police Oversight Authority rũhiũke mũno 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 tondũ no twende kũmenya nĩ atĩa kũrathire nĩgetha ũhoro ũcio ũkinye hau na nĩgetha to avoid handũ hangĩkinya maũndũ ma mũthemba ũcio moyage mwerekera wa gĩũteti tondũ niĩ njugaga tũngĩtukania ũhoro wa security na ũhoro wa gĩũteti nĩ tũhora koguo hena bata ũhoro ũcio thuthurio kũna nĩ wega ikinya rĩu rĩroirwo nĩ Inspector General rĩa kũ interdict andũ acio marĩ kũu hĩndĩ ĩyo nĩgetha hatikagĩa na interference o yothe ĩgiĩ ũthuthuria nĩgetha kũmenyeke exactly nĩ atĩa kũrathire. Very good. Karibu sana Dr. Adrian na ndonageithia maitũ mũthĩ nĩkĩ ndona ta wanenga no ngũke mũgeithia aca mũgeithie ũcio ũcio nĩ ndagũcokeria geithania geithia maitũ nyina wa Kamũthũ Kaganda kũrĩa Kaganda niwe wanjiarire na akĩndera na ngakĩmũhoera nake Ngai amũhe mũtũrĩre mwega na mũraihu na gĩtũrĩa tungataga tutungataga ta family
na atungatage andũ othe arĩa marĩtũnganaga nao. Very good. Nĩ njũngĩ gũcokeria nĩ kũnjĩra kana he ngeithi watũmwo, no mbere ĩyo nĩ ndĩrona wakiri makĩhĩahĩa makorwo makĩhutia ũhoro ũcio. Nĩ tũrona nginya atongoria magĩpost ciĩgiĩ mwanake ũcio ũhurũkĩire kũrĩa Central, na he post ndathoma ya Senator Karen Nyamu akiuga atĩ nĩ opposition marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩhiana, ona andũ amwe maretwa bloggers kana andũ anyitite mĩa mwena ũcio wa Lakeside kana kũringana na kũrĩa mwanake ũcio umĩte, makauga atĩ hĩ ona Mũgĩkũyũ nĩ araheana pole ona gũkĩra acio makuĩrĩirwo. He kaũndũ karathiĩ na mbere gatarĩ kega mũno, na korwo no tũririkane he mũirĩtu witũ wendete kũitĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Vietnam. Gũtia matire kana nĩ Mũgĩkũyũ kana arĩ Mũgĩthi kana arĩ Mũkalenjin, ithuothe nĩ twahoyaga na tũgathaitha thirikari ĩteithĩrĩrie mũirĩtu ũcio kaba angĩũka ohwo tene na tene gũkũ gwitũ handũ ha kũragwo, ohwo maica gũkũ gwitũ. Gũtiarĩ mũndũ oigire he mũirĩtu ũcio nĩ wa Mũrang'a kana nĩ wa Nyandarua kana nĩ waku. Gwakinya muoyo ndiũĩ nĩkĩ kĩu gĩa thimwo kĩarorwo atĩ ta Agĩkũyũ maraheana rambirambi muno gũkĩra arĩa angĩ. Kaũndũ kau ndiũĩ wakiri ũkĩheana pole ciaku no kĩaria ũhoro ũcio. I don't know, what's your take? Thengio mũno mũthikĩrĩria, nĩ ndahe ndũmĩrĩri cia rambirambi kwĩ mũthuri ũcio ithe wa Albert Ojwang. Ndĩramuonirie ũguo agĩita maithori television-inĩ tondũ ararũmĩrĩire mũriũ atharĩkĩirwo nĩ thigari, aranyitwo na Subaru, ararĩhwo Central Police Station. Nĩkĩ hamuno akĩheo ndũmĩrĩri gũkĩroka atĩ mũriũ nĩ mũkuũ, atĩ nĩ kĩimba, na nĩ aramuonete hĩndĩ ĩyo makiuma Homa Bay. Kĩũria, mũthigari ũyũ rĩ oya mwanake ũyũ Albert Ojwang amũruta Homa Bay arega kũmũtwara borithi gĩceceni kũu ceceni ya borithi Homa Bay nĩkĩ? Mũthikĩrĩria, section 52 subsection 1 ya National Police Service Act nĩguo watho ũkoniĩ mũthigari gũgwĩta ceceni-inĩ wandĩkithie statement yugaga atĩa, na kĩmonimoni reke ngũthomere na ihenya. Albert Ojwang angĩragĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrithio watho ũyũ ugĩte atĩrĩrĩ, a police officer may in writing akũhe mandĩko ti tharĩkĩre ĩno teno ya njeri marathire makamũnyita harĩa agĩthiĩ graduation. A police officer, a police officer may in writing require any person whom the police officer has reason to believe has information which may assist in the investigation of an alleged offense to attend before him. Niho gwĩkĩra tatha haha mũthikĩrĩria, niho ũthikĩrĩrie na kĩo, at a police station or police office in the county in which that person resides or for the time being is. Ũcio nĩguo watho. Ararĩgire Albert Ojwang kwĩna borithi cigana Homa Bay na nĩguo angĩratwarirwo. Kuoguo gũtwarwo atĩ agathiĩ akabũkwo na OB number 136/7/6 ya 2025 Central Police Station thaa ithatũ na ndagĩka 35 nĩ mahĩtia. Na harĩa ũngĩ ũrarogotetwo na kũu ũratuĩka eka mũkũnji. Takĩigue. Police station ici igĩrĩ ka mũkũnji na Central nĩ ciagĩrĩirwo kũrorwo. Ũgacoka ũkaigua atĩ hararĩ na OB number 0908 ya June 2026 ya thaa mũgwanja na 39. Hĩndĩ ĩyo nĩ ciũmba ikĩinũka. Ũkakĩrigwo atĩ nĩ athiĩ nĩ atwarwo bũrũri gatagatĩ kau ka thaa icio thaa ithatũ na 35 thaa inya cia ũtukũ citigĩtie ndagĩka 25 na thaa mũgwanja na 39 cia kĩroko kĩu nĩ kĩĩ gĩekĩkire. Ũgacoka ũkaigua atĩ hena police statement, ũkaigua Albert Ojwang nĩ anyitirwo nĩ kĩbũng'a akĩenja kwĩgũthithia mũtwe. Rĩu ningĩ nĩ acenjia kũratuĩka atĩ nĩ araringĩkĩte, arakorirwo aringĩkĩte. No rĩrĩ kũrĩa Mbagathi atwarwo rĩ ndararĩ na gũkĩrwo, ona ndaiguire mũtongoria wa kĩama gitũ wa Law Society akiuga atĩ ũrĩa mũndũ ũcio ararĩ na ngurario ti atĩ hau nĩ hakũringĩka. Ngakiuga eke gũthomere watho ningĩ ũkoniĩ mũthigari nĩ section 49 subsection 10 yeah, National Police Service Act. You get a police officer shall respect the law, regulations and the service standing orders, and to the best of their capability prevent and oppose any violation of them.
Waigua prevent and oppose riria muthigari erwo na kuratuika atiriri complainant uria rathire kuria gutwara malalamishi ni deputy inspector general wa borithi ati no ragire na acabithitio Langat ni maundu maracabithitio ni mundu gwitwo Albert Ojwang kiuria muthigari uyu wanyitikana watumwo na ni ndakugwetera hau ati section 52 subsection 1 ya National Police Service Act niyo yugite ati muthigari agirwo gutwara giceceni kiria kihakuhi nawe no erwo ati amurehe Central Police Station riu ri gogatuika atiriri section 50 subsection 3 ya National Police Service Act ihete aipoa otoria Dr. Adrian kugwetete hinyo cio hake watho wa kwamukira ndetweo ya kuma kuri mundu wothe urauga Albert Ojwang ni hatharikirwo borithi-ini na uguo giko ekwo ni kumuraga ogo nigo borithi ciagiriirwo ni gwika hakinyite hau ati thirikari ino iretwo ni ya broad base ni kuga atia broad base ni kuga ati we wita wina match ya kurahura 11 side ati kwina odoga Portugal marahura na Spain Hawaii ugakora ati andu wa Portugal ni mahua frigi ukai andu wa Spain memwena wanyu muvira ni uri kucio handu 11 riu hawe na 20 broad base okay nige uri ura mundu ateta auga ati hiyo ti thirikari yagirire na ndirathi na kigatiba na kiwatho mukamutharikira. Is it now the government or the police officers ni tuguteka ini tuge ni thirikari kana ni borithi ici na tutiraige ni ciothe atiri wa kirumba gutiri muthigari rank ya corporal kana kiria inspector general ugitua itua oro uguo hakorwo hena wathani wa rank iguru kumukira na noigu haha ni deputy inspector general wa borithi uheani uthiite gutwara mateta make complaint yake Central Police Station niwe otwarite riu ri kiuria ni atiriri atwarite ri nigetha tondu hari andu mara misuse ndirauri ugo tondu kuri andu mara misuse watho muno kana ngofia iria menacio just because you maybe the DIG just because you're a honorable member just because you're a women rep ogatuika ati ni ukwenda kuthirite na andu na ku misuse power na ithuothe tukanjie kuziroini ni thirikari no riri tari umuthigari iri onabe ugikorwo wi Central Police Station na wahurirwo thimu kana nwerwo ni deputy inspector general wa borithi thie Homa Bay mutharikire Albert Ojwang na mumwe surely ni urirega ukwirwo ni insubordination no warega riu kogu ni aria ndaiguira tha ni thigari ici irira heo watha ni kuma iguru na riu ri mekora hatikaini ri muthigari ona ndiumura Deputy Inspector General abafuri nidi ati kumira ni ndahurire thimu ni ndathanire kuria na ni ndaugire ati kwirwo ati Albert Ojwang kogo thimu yo akoro yumete DIG tikuga ati yumete from the kuria iguru makiria no korwo yumete kuria iguru makiria really no nikuga ndirwa no korwo no ndirakiuga atiriri yumete makiria iguru no gakiuga atiriri ru muthigari uwe haha thiri no hatekaini tondu ndehota kuonania ati ni ndahurirwo thimu ni Deputy Inspector General tondu riu code iyo ya superintendent wiguru mundu wiguru waku ndo itagarara very sad wakiri no githie ni ndirenda guguthomera post ya tumo ni nyingi no ino nio ndirenda kuona ati my sincere condolences to the loved ones of Albert Omondi Ojwang. It is sad beyond words to lose such a promising young man in unclear circumstances. We want to know who arrested Omondi and who was the complainant. Why was he alone in a cell police? Neturamenya who is the complainant, we know. Do we have a surveillance camera? Do we have surveillance cameras in the cell? We have seen shamelessly self-abductions to set the people against their government, and it is not lost on us what this desperate, bitter opposition is capable of just to make the government look bad. Leo ne kwenda kuonania opposition niyo etumanire kuria mwana oyo oke Central, you know, na ino ni post ya mwana ni Karenya maugete atiriri ati we have seen shameless self-abductions to set the people against their government, and it is not lost on us what this desperate, bitter opposition is
capable of just to make the government look bad. But yake ya Mungu, every blood you shed, you shall pay for it in your lifetime. Leke juge otanuka nyuma iguru Kenya juu ni gucoka ni ukohena lijoida. Nyabe juge tonu ajuria kiuri horo wa issue nyambiririe juge. Is it about the opposition? Is it about the person in government, or we are talking about a lost life? Niho ndirenda guka. Yes. Nyabe juge mundu wetagwo President Roosevelt kuri America igire the back stops with me. Kogo maundu mara marali bururi-ini eventually the back stops at the person who is uria wanyuire muma akiuga ni ko defend rights ya Kenyans. Number 2, dini wage koyo gwika higa tumago gakaririe mburi karirie gakambia kuga bua koiga woi ngari riria ngari yokire gutire mundu woimerire bururi uyu wina history wa andu aria mekaga abduction bururi uyu wina history ya andu aria moragaga andu na nyambiri horo na bururi uyu wina andu aria mara misuse power neho ndiroka hau. Yes, juge 25 ndio ikuria nake moimerire the youth mena thimu na mai na gacifu na ni moragirwo amwe we talk nao ni uraigwa kinya andu human rights makiuga matire moneka ni ikuria nake makoretwo me social media nao makanyitwo na makanyarirwo na maundu matiganite mwanake uyu na kinya junior ataririe na ndaigwa ndagitari na no ngwenda kuheana ndumiri ciakwa cia rabirabi to the family na friends. Juge it is very sad. Kwina a lot of irregularities and thini wa the whole issue na be mwana kesho kugerwo akahituka over 200 kilometers nigetha areho uko central ni tukunindi kumenya niki giatumire guthii uguo tondu bori ni gukiri njira ira marutaga wira. Number 2, mwana kesho areho guko Central Police no igwo na ndekwomba ritwa lake kubundwo haria Okales book ni waigua mundu wa kwi rwigwa ngano ni ciambiria gucenjio kaigua na bemwo ni ahuriria ruringo nigetha akue. And I don't know how many normal people magihuriria ruringo nigetha makue. Number 2, ni waigua kinya story ya gutuika mwana family ithio karerwo mwana wakue kuria Bagathi ari kuria Bagathi acoka korwo mwana uroneka kuria City Mochari. There are a lot of issues tukwenda kuyuria thini wa bururi uyu ni kurikana president riria marari uko Safari Park makihoya ni uigire ni acungire muhera akiuga ni very sorry ni undu wa misstep iri ikoretwo cigikwo ni oigire hindi ria president wa Finland arari guku ni oigire ni athana gutigekwo abduction na njuragano ringi gutigwikwo. It is still happening. Kenyans ni gwiraga tutiriragia mburi andu mariragia andu program icio no niratuka gwi school ya setirwo guku andu acio nio mara misuse one some officers, some top officers na ni kuratuka Kenya deputy IG ni uyu horo tondu kwandika mwana gaka na ni ciana ici cia agency ni mandikaga ona ria tuciarite ni mandikaga no mwana ke ucio handu hathia gitwarwo igoti-ini igoti-ini nigetha kumenyekane mahitia make ni mariku ni waroko kaigwa ni oragwo bururi uyu we have one of the constitution ya twene twikaga ni most one of the most advanced in the world na issue ya chapter ugeroro horo wa ku protect horo wa human rights no juge wa kiruba. It is very sad. Turahupu na mundu takale ndigera kumucokeria ni tukorwo tukiuga twina andu mekuria bunge matagirwo korwo meku ugana andu maralizo ni uguo ndiwe kana opposition ni ya twikire niwe controlaga Central Police ati ni magire na borithi matwike ni marali kunyita andu marali makahoya funguro makaikia mwana kicio makamuikia kuria Central Police Station macoka makamuruta makamutwara Bagathi mutwara kwiragwo kibakiriria aigire even cheating requires some level of intelligence. Kogo riria mundu tocio takare ni aroigo guo Kenya na gwiraga tukona magoti meri we have the magoti mara turiaga na ni kuri magoti ma muingi na muingi wa Kenya ni uramenya ni ndigwo wiga kuria Jaluo cira maranegena gukuona no wagweta no igodo wa bata muno. It doesn't matter kana wi mugikuyu kana wi mujaluo kana wi muikamba kana wi gukua ku we are losing it. Nagikuo tihala tugaga ati no uhitirie wa kirika modo kana uhitirie Kenya dio mwire sorry wonaga mwana ucio no igwe akirira riga ni mwana wa mumwe mwana ucio muduri ucio akoretwo akenja mahiga kuria kwara-ini nigetha muthomithie na arari mwarimu nigetha ateithie muduri ukuru-ini wake riria mwana ucio anyitwo ni undu kindu gitara ona roigire onake ni oragirwo hau tondu riria rerwo mwana wake. It is very sad in this country in 21st century gukorwo ni turaruti ciana ta ici. This is the future of this country. Andu atumathomithitio nigetha makanyitira bururi uyu tuge ni tugugetera na kamono ni agweta wega muno ni gukira andu mekaga investigation no umenye kinya Gen Z moragwo twerirwo ni gureko investigation up to date wakiruba tutitwamenya kiria kiarire kiria kingi. We hope as a country ni tukuhota na ni rarora people are watching what's happening. Ni tuigire kwina problem ikoretwo thini wa East Africa ni raigwa wali kuri Uganda ni raigwa njuraga no ikuo wali kuri Tanzania
it is very unfortunate. Had we got to care defense as a region, we are retrogressing. Thank you so much. Tugukinyia hau tondu uhoro cio ni uhoro ukinyitite thinga na tugakiheana pole sana na ni da kanini ngoda ku clarify. Please go ahead. Ni undu oguo wakiri Kenya Juna wakiri Burumwiga. Please go ahead. Maundu ma criminality. Criminality is personal, is individual. Yes. Ndungithie uge ati ndoka ndatheca wakiri Buru na Kahiu ni tondu ni nguritwo ni wakiri Kenya Juna. There is no such delegation in criminal matters. Koguo ekuhe mundu ikite undu criminal agirwo ni gukua muthaba ucio e wiki. Ni kurerwo hena complaint ya rujitwo ni DIG Langat. Na njuge DIG ena kihoto ki watho just like anybody else. Ungeigua ni uhiteirio ki watho tondu gukire watho ucio wa Computer Misuse and Cyber Crimes Act wekuo wahitukirio ni bunge no watwarirwo igoti ugithie nginya court of appeal na igoti rikiuga watho ucio ni halali. No ku launch complaint ri kuga ati mundu aragwo ne hodo gwatiriri criminality ona ko mundu ni aroji complaint yo mothe thie police station ndemwire he nyitirai mundu ogwitwo Mwangi kana kama ona mwanyita murage ndu ngithie uge ati ni nie ngwirire uragane. There is no such delegation of criminality. Now there is no excuse as far as I'm concerned for any criminality wakinya ni maundu ma watho tondu hena mutaratara unless you are sentenced to hang to death gutiri ngirengi ungiuragwo nayo thiini wa procedure. Koguo gakiuga atiriri mundu gwitwo DIG ndagirwo ni kukodemwo ni ku report ati ni ahiteirio tondu ni turona within our system gutire mundu tarathi igoti umuthi uyu judges of the Supreme Court, the Chief Justice, all the maigo maria grieved ni maundu mekikite ni mathiete igoti-ini makarunch complaint ciao magoti-ini. Koguo mundu nigetha riri nigetha information ndigatuike distorted na tute focus ya investigation told what is of concern to us no rekire giko kiu that is our focus na tutiagirwo kuuria ni atiriri ke tondu no arithie hinda iraihu na ndaguthikiriria no guikiria okiaragia ni thonyitithania acha ndi kundu kujikiria ngiaragia ndauga atiriri kiria turenda ri tondu wakinya ni criminality there must be some the back cannot stop anywhere utingiwa the back stops with the president every time hakinya ni mundu eka giko gitagirire kia watho oko mu ni athie yegero ri ongengero we cannot say it's the government, it is the person, the individual na no nginya tuthie up to that person mundu uri ureka giko kiu nigetha tutikaheane a political excuse ya kuga mundu areka undu uyu ni undu wa undu muna na nigetha tu avoid riri tondu still ri we must also be candid kuri andu mareka maundu for political gains makahutithania na security arms. It is very unfortunate tari uhoro wa Koiburi which is very clear it was severed but abduction that was very clear no ri andu aria now must suffer in the hands legitimately leke maheo justice uhoro wa andu kaingiririo teti nigetha rucio rungi tutigatuike ni tukugera tondu investigation ya interview nao na njira ya political ni kuga rucio ri uhoro ucio ni ugecokera so you must get to the bottom of the matter without politicizing but getting direct mundu ucio rekire giko kiunu. Thank you so much. Gwada ndimu na ihenya ikoro Dr. Ine ta wicirie ikoro uyu inspector deputy inspector general ni araugire finya yeye yangikoro ndanoiga watho ni ugiritie kegucokeria watho ni ugiritie you cannot follow the law illegal order it's illegal watho ni ugiritie angikoro ni araugire finya yeye na niwe we iguru of course mathie marafinya no finya no ri irakira is hypothetical oguo roiga tondu gutige na evidence yakwa ni araugite oguo na ona tungiasi ko ni aroigire. Why would you do that? You can't do that. You can't obey an illegal order. You cannot commit a crime ati tondu mundu yakwira irrespective of their hierarchy in any authority. Rekediki na kaundu kau ka borithi please na turoiga tio the tondu twinega muno ta meri wa weru muthikiriria na ngimetagwo Seda na aingi muthikiriria hena kaundu gokinte gaukorwo no warugamio ni borithi ngari yaku ndukuite license kana wina photocopy riu ni ukerwo twara ngari borithi police station na muthigari ukiria ena fatana kio ni haki reke go thomithie watho hena watho section 56 subsection 2 ya National Police Service Act
yugite wetio license na nduri nayo ri uhetwo mathaa 48 to produce reke kuthomere na kimunimuni kana marore na thimo please no rore yugite a person who fails to produce a license no one doing a license driving license permit kana mutigani nyoka haku hari ani anora ni kiuredi ha jokniki business permit oh yeah any certificate no wathi hari no weru atiriri ha ndirona certificate yaku or pass ni wetikiretio riu kuhituka mwaka within 48 hours when called upon to do so may be arrested without a warrant unless he gives his name and address and otherwise satisfy the officer that he will duly answer any summons or any other proceedings which may issue or be taken against him or her. No, I wadi oheto mathaa 48. Yes. Riu koguo horo wa gutengerio police station. Oforo. Ni oru na ni mugaru na wa. 10 seconds. Okay, 10 seconds. Ndio wa fairness. Ndio wa fairness. Wakiri just 10 seconds. Tondu he ha ngari na turathi tuthiete uguo ri. Muthuri uyu he ngari ni ndi mundu wa kwenda ngari cia manyanga. Na ni kuri na manyanga maingi muno Kiamburu na ni ndirarehero thina na nginya nie mwenyewe ndi mucore kuo ona wewe mucore kuo gwatuika nyamu icio cieherio manyanga macio na kuri andu mariaga na citagwo graphics kana citagwo mararehe cira ntugutwa you know so what is your take as the chair TLAB to ni joint NTCA mwe hamwe Brune neko da jagike motu twambe tume mwena wa transport tuigere ku eu newe igoro na umenya turi mucore nawe riu urore watho ucio wega muno uria ona Kenyanjui no egucorwo na ona wakiri boro macio no egucorwo yes nguga atiriri tondu uhoro ucio ri yes ni uhoro justiciable kana ungicirirwo thiini wa tribunal TLAB yakwa yes koguo ri na wakiri Kenyanjui ndiraigua tarau ena cira na andu angi mena cira riu ni marecira ucio tutue kuringana na kwa mujibu wa sheria nowe urona ate maoni maku to na maoni weta chairman ni muwe maoni makwa ora dato choro igwe kabisa very good ni moka ni mago gitukora gucokagia tondu ni guciara mwana mugi no kindu kiga gwenda gukuriply na nyambire ndagitari ha number 1 riria tugwetire tutiroiga Roosevelt yari America na kwari na boriria nene ku no ni aloriria kiuga to ni wonyuete mu moigete the back stops at him so eventually the president ena right ya gukorwo akimenya boriria gukoni mara misbehave kiatia na nikiwonire kuria Kasarani ya IG warire kuga kana mundu wa NIS niwe woigire ni korora Kenya othe ni oigire ni korora Kenya Kasarani na kiuga ni history ni undu wa mundu mara marekatia ni undu wa mistake iri ikoretwo ciekuo president niwe warugamire hindi ya Finland president ye guku akiuga ni ndaonda gutiga kona abduction na njuragano ingi koguo aiko njuragano no irekuo president ena reason either area ndo cio make matie kunyitana na kuragana kana kirisaini igeli wira ni wale people resign from jobs igeli kurigana na ndona Kenya hala tukinyanetie ri ni ndoete manifesto giwa ni gwika ri no ali sugo ya karuta kawira kangi tondu kuma wira magwika atia no ngoro ni kwenda gwikara state house kaidire ni arole othe andu aria mende wake mone kuraruto wira uria gwikite atia ati borithi acio matiroragana ongoro tau ni agirwo kuretanite ni ndoigire Kenya tuoherwo ni toigire maundu ma matige kuringi na ni marekwo ida kuri andu magirwo korwo magikirwo ria onire Mutembe the former IG akirwo resign na resign aikora ndu matirandikira president tondu eventually ona twakinya 2027 president woga account gutiri mundu wetagwo IG ukarugama as akenda term yake akenda 2 terms koguo president ogwo ala igire aloiga ni ndiramenya na ni president is highly advised person ko mundu koragwo rusini tarigu na ni aramenya kinya ni atia gurathire intelligence yothe nayo gutiri undu utari na mundu gwitwo president William Samoei Ruto koguo ngienda maundu ma no meke atia ona no ige kinya mundu ucio amenya atuirie ni deputy kana mundu ungi no foridi matingituika mu foridi wa kawaida ugu kuigwete Kenya ndio ngiuga ndagiuga agire mundu kuria Homa Bay okay hituke kuguode okay ikare no nginya kuyoda ciro igite mundu no nginya kiatia no nginya hinyo koguo that's why we are saying ogo ni agweto horo wa koiburi ndagitari ndagituika no arresting officer niwe judge niwe executor ciro we igoti ni tutire turamenya kana koiburi niwe we abduction utire cira we igoti kule ndu manyitirwo gikono alika kule ndu manyitirwo
Riu na andu aria mari kuri manyitirwo ri andu aria ma nikio kwenda kwenda ndagitari mundu akia hakuhi nio mamuoyaga listening is a fact jona mbia twarora hari ari abodikiririe ona agikayo ngira mbia yo tondu video wina yo araka yenyitiririe koibori ekuria thibitari rekio ime tondu borithi mena ugiria bange kamubango kegega ka game kegega tondu mena powers ni manyite koibori tondu ni ahendire false information no ni tutige kwirwo ati koibori niwe wikiri uguo there are people who have a history ya kunyitana guku abduction killing kugwo ikorwo ni manyitire Gen Z ni makoretwo kamwana karanyitirwo Ojwang ona ni mustraikire no manyitire koibori reke tuthie for justice for Gilbert Ojwang na twarugiitha tucokererie na maundu maria twanjeirwo muthi Wangui wa Ndirangũ ari haha na ni no tugithie wega. It was worth ona guteka whole hour because we are speaking about our life lost here. Koguo gutiri mundu ngienda muciari ona kana in a stupid and irresponsible way. Gutire mundu ngienda mwana wake ona mwana gutire wa mundu ona ucio no aratutura. Koguo it was worth gukorwo twina debate iyo na ni tugucokereria thutha wa ndagika cigana ona Wangui twatuthomere mohoro tucokererie tondu ari haha. Thank you so much Wangui wa Ndirangũ. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the 10 commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu. Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani yako na kiburi mingi sana. Shetani anatuuliza mbona mnaenda kutoa sadaka kanisani? Sasa wewe shetani inakuhusu nini? Alisema kitu ni bottom up. Akasema pesa mfukoni. Lakini hakuambia ni mfuko wa nani. Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa akiuliza rais ati nani alikwambia tunataka manyumba. Hatumjengee Oma weigiririku no shaba ukireherwo ni Mogo Kenya. Munini wa inspekta munene wa borithi kurotererio njara gikuini kia Albert Ojwang na maseneta ni maguthie kaunti-ini ya Kiambu guthoma ciĩgie waki kana mathomo thukuru-ini cia nathari. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Maya ni mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ni njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Ruhonge rwa borithi ni rurugamitie wira maabitha a ikĩro ngũrani ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi kurumirira gikuo kia Albert Omondi Ojwang uria urahingĩrĩtwo ceceni-inĩ iyo. Inspekta munene wa borithi Douglas Kanja niwe urutite mwerekero ucio uria urugamitie wira nginyagia OCS wa ceceni iyo ya borithi. Ojwang uria raikĩtio ngono akĩrĩkana gũcabithia ndũmĩrĩri ĩtarĩ na ũma arerĩkana aratoririo nĩ nguraro cia mũtwe thutha wa kwĩgũthithia rũthingo-inĩ rwa thero na arakuire thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. The Independent Policing Oversight Authority IPOA was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number 1 is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Naruo ruhonge rwa kunyabara murutire wa wira wa maabitha a borithi IPOA ni rwambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo gũkũrana kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩu. I watching the Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. And we're very happy that the IG has already interdicted all the officers who are in this station at the material time. We also want to warn those who are going to be appointed to act in their places to cooperate with the investigators and not to interfere with the investigations. Onao atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ manyitanĩire na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũcakaya na gũkomithia gĩkuũ kĩu kia Ojwang. Ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua oroteririe njara munini wa inspekta munene wa borithi Eliud Langat
akiuga nĩ nginyagia berũgamio wĩra nĩguo ũthuthuria wĩna waragania ũtabanio wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ. Ũũ nĩ thutha wa inspector mũnene wa borithi Douglas Kanja kuga atĩ Eliud Langat niwe ũrandĩkithĩtie cira na gũcũngĩrĩria gũikio ngono kwa Albert Ojwang. The core problem is not just the weapons themselves or lack of policies. The real issues are in the porosity. Haya, ngũhoya ũrekeri nĩ ũndũ wa gũtukana kwa mĩario ĩyo. Hĩndĩ rĩu tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ. Mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ mabatiĩ kũnyitanĩra itanya inene arĩ kũhukia ũhũthĩri wa matharaita na njĩra iria itagĩrĩire. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa bũrũri Dr. Raymond Omolo nĩwe augĩte ũũ, akiuga ona gwĩtĩkĩria ũthamia wa matharaita gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya nĩ ũbatiĩ kũhukio kaimana nĩguo kũhukia ũhũthĩri wa matharaita macio na njĩra iria itagĩrĩire. The core problem is not just the weapons themselves or lack of policies. The real issues are in the porosity of our borders, weak enforcement and poor coordination, all of which allow the flow of these weapons. Needless to say, these structural weaknesses undermine both national sovereignty and regional peace. We clearly understand the nature of the threat. It sounds normal in certain instances, but allow me to restate that no single nation can overcome this threat alone, and every delay results in more lives that are lost and families that are displaced. We must operate from a place of both urgency and unity. What we now require are practical, coordinated, and actionable responses. No tũgĩtigana na icio, maseneta nĩ matanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu gũthoma makĩria ciĩgiĩ mathomo ma natharĩ warĩ thutha wa thirikari ya gavana Kimani Wamatangi gũkorwo ĩkĩrĩire na ĩkahota kuongerera namba ya ciana iria irambĩrĩria mathomo thukuru-inĩ icio cia natharĩ. Thukuru 309 cia natharĩ nĩcio ciakĩtwo kaunti-inĩ ĩyo thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 2.5 mĩhĩtũku, na onacio kaunti cia Nyamira na Migori nĩngĩ itanyĩtwo gũthiĩ kaunti-inĩ ĩyo gũthoma ciĩgiĩ kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ. Thukuru ici irakorwo na njĩra ĩrĩa irarũmbũiya ciana o hamwe na arutani ao. Ndĩrahũrirwo thimũ mũthenya ũngĩ nĩ mũnene wa mbunge ya Nairobi, etagwo speaker wa kũrĩa Senate, na anene ao arĩa mathurĩtwo kũu maraiga marenda ndĩmahe mũthenya mbunge ĩyo ya Senate moke Kiambu ũrĩa gũthiagwo Rũraya gũthoma, moke mathome Kiambu ũrĩa tũrathondekire mathukuru 309 na mĩaka 2. Mere kaunti iria ingĩ ũrĩa marĩkaga nĩgetha kwao gĩthomo nakĩo kĩagĩre ũrĩa tũrekire Kiambu. Na rĩngĩ mwakiona Wamatangi aikĩrio ihiga, rĩngĩ mũkaigua nĩgĩrwo mũtego handũ, ũngĩonekana ta ũrahenia handũ kana ta ũrathiĩ handũ, maita maingĩ nĩ ũkũgĩa na thũ. Wamatangi ningĩ no eraheire riboti ya mũthũrimi wa bajeti ya kuga atĩ kaunti ya Kiambu nayo kaunti ya Mũmwe ĩtahũthĩrĩte ona ndururu thabarĩ-inĩ cia na nja wa bũrũri. Mũraheire wĩra kaunti ĩno ĩracokanagĩrĩria mbeca cia mũingĩ ciringi birioni 2.9 o mwaka. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe ndĩragarũra mathabu mau. Thaa ici kaunti ĩracokanĩrĩria birioni 4 na milioni 700 mwaka ũmwe. 1 year. Magĩtara andũ arĩa othe matongoragia kaunti ici maratarire magavana mothe 47, gavana ũmwe tu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtarĩ wanyita andũ ake moko ũguo mahaicie ndege mathiĩ Rũraya makarĩe mbeca cia mũingĩ mekĩre mĩhuko nĩ Kimani Wamatangi thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Na nĩkĩo mũrona kaunti ĩno kĩanjia kũgĩa na riri. Ũguo nĩ kuuga atĩ makinya maya tũrakinyũkia tũthiĩte na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Thutha wa mĩaka 5 Kiambu nĩ ĩgacoka harĩa yarĩ mbere-inĩ rĩrĩa tweragwo atĩ ithuĩ nĩthuĩ twakombagĩra thirikari nene mbeca. Minista wa ũtungata kũrĩ mũingĩ Jeffrey Ruku nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua, akiuga akoretwo agĩtheremia ũteti wa kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Ruku arauga thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩcokanĩrĩria mũingĩ wa bũrũri wothe na thutha wa gũtitimũrwo kuma thirikari-inĩ. Gachagua akoretwo akĩhunjia ũkabira na njatũkano. Rĩu Ruku arakinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ũteti wa njatũkano
kuma kure mundu wothe. Na wale ambao wako na vita, wako na chuki, wale ambao wanasemanga ni wa shares, wale sasa wanasema serikali ama Kenya ni ya relatives. Maneno ya kusema ile region ile ingine mlima sijui baharini sijui cousins, hiyo yote ni maneno ambayo haina msingi wowote wa kuendesha Kenya yetu mbele. Kenya itaendelea mbele kulingana na vile rais na naibu wake wanatuonyesha kila siku ya kwamba we are one nation, we are brothers and sisters, we are guided by one national anthem, we are guided by one flag and single boundaries as a people of the Republic of Kenya. We can't build a nation when we balkanize our communities with shares, with cousins, with regions. Aikari a mĩena ĩmwe ya Kadebene na matũra marĩa marigicĩirie nĩ makaĩte nĩ wagi wa thitima makĩenda atongoria athure kũmateithĩrĩria kũmatha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Marauga nĩ ũndũ matigĩte na mĩhĩnga kĩhĩri hamwe nayo ũhagũku wa ũgitĩri na gũtharara kwa mawĩra matiganĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Meru nĩ Wanjikũ wa Gacunga. Wagi wa thitima mĩena ĩmwe ya Kadebene hamwe na matũra marĩa marigicĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya irathĩro nĩ thĩna ũrĩa rĩu aikari marateta nĩguo makiuga ũhagũku wa ũgitĩri, gwĩkururia kwa maũndũ ma ũthii wa na mbere gatagatĩ ka mathĩna mangĩ maingĩ nĩ mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo igũrũ rĩa wagi wa thitima. Simba tune hapa area ya Kandeve ndio iko. Sasa unaona kama ile kingi ya Mulika Mwishi hakuna stima, ilipotea kitambo. Ni hapa area ya Kandeve tu ndio iko, lakini uko ndani sisi hatuna stima. Sasa hizi hakuna security. Stima hakuna stima huko, ukiingia ndani hakuna stima. Sisi tunateseka, hakuna mambo ya stima. Tunaangalia tunaona tu inakuja hapa town kwa sababu hakuna stima, uhalifu inakuwa mingi, unakuta hata wanakuja hata kupora watu sababu ni kwa giza. Ukiwa na mwanga hawezi patikana. Unajua tukiendelea na tunakuwa na kazi ya kufanya, tungekuwa na maendeleo huko ndani masinani. Na rĩu ihoya rĩao rĩa gwĩkĩrĩrwo thitima makĩrĩerekeria kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mporo wa Pori. Naomba Mporo atuwekee hata sisi stima tukue na maendeleo ile wengine wako naye. Tafadhali mheshimiwa, sikiza maslahi yetu. Mporo atusaidie weka stima na atusaidie. Ngĩribotera Kameme FM kuma kaunti ya Meru, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Gacunga. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Mogo Kenya. Mogo Kenya nĩ kambuni ya kwĩhokeka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana rũni rwa logbook ya ngari no heagwo hau. Wega wa Mogo Kenya nĩ atĩ ũkoragwo na zero upfront cost, zero loan amount deductions, zero application evaluation na kũrĩha ũrĩhaga na rate ya thĩ biũ na ũkaheo repayment terms cia nginyagia mĩeri 30. No apply kuma 70,000 o nginya 3.25 million kũhetũkĩra Mogo website kana ũhũre 0768 469 112. Ũrabatara o logbook ya ngari yaku, gĩbandĩ gĩaku, M-Pesa kana bank statement na KRA pin. Ndũgathĩnĩke wĩna logbook, ũka Mogo Kenya o apply na wĩinũke na mbeca. Others charge more, Mogo charges less. Kameme Mogo wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger.
gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira geria Starsoft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu gucera nja wa bururi kwagirire gukorwo na gikeno hatari kugieka ni undu wa ucenjania wa mbeca na nikio bengi ya KCB marakurehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjie mbeca we mwene kugerera KCB Self Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca ni mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. To nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Cera rũhonge ruothe rwa KCB kana rũrenda rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB for people for better. Unaweza fanya mengi na simu ya 4G ukiwa na Safaricom. Hii ni for busy yako, kupata wateja online, for kusoma, kufanya homework virahisi na watoi, for streaming zile Alejandro, kupiga selfie kali ama kushare story na wamama wa chama, for YouTube, for TikTok, for video calls kama umemiss mom. It's 4G. Nunua simu yoyote ya 4G, jiunge na Safaricom upate free 5.5 GB data. Maisha poa ni digital. Keep on shining. Kameme. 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 Kayo kamuinge. Right, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ cihandĩte wega thaa 7:18 tũgĩthiĩ na mbere na mawakiri maitũ no tũtanacokerera ndereti itũ na mawakiri no kũririkania atĩ Adam Capital nĩ maragwĩtĩra broti njega mũno iria ciĩ thĩinĩ wa gated community nĩcio Zuri Springs kũrĩa mwena wa Juja. Ici nĩ broti cigaĩtwo cia 50/100 na nĩ kũndũ kwega mũno kwĩna maĩ, thitima, ready title deeds, bara njega, sewer system na hamwe na natural dam. 50/100 marakwenderia na thogora mwega mũno wa 3.3 million. Ũhoro mwega makĩria nĩ atĩ Adam Capital nĩ manyitanĩire na bengi ya KCB nĩgetha gũgũteithĩrĩria ũkahota kũrĩha o kahora kahora na ũkaheo payment plan ya mĩaka 10. Ũrarĩha deposit ya 30% nĩyo 990 na magakũrĩhĩra 80% ya 3.3 million. Nayo 10% nĩyo collateral ũgekĩrwo thĩinĩ wa money market nĩguo ĩgĩe na interest ya 15% per annum. Na warĩkia kũrĩha ngombo ĩno ũgacokerio 10% nĩyo ya 330. Mũbango-inĩ ũyũ no ũthure ũrĩa ũkwenda kũrĩhaga kana nĩ o mũthenya o kiumia kana o mweri. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Adam Capital kũhĩtũkĩra 0709 488 899 0709 488 899 waranĩria na Adam Capital arĩa marakwenderia Zuri Springs. Na Stacy wa Dijon wageithio mũno nĩ Anne Moreithi Morio anasema ako radari wakiwa na rĩcio nĩ arĩa makũgeithĩka rĩtwa rĩake rĩtingĩtamũkĩka mĩtambo-inĩ anaokuririkania ikondo ũrĩa yandĩkithia na Murang'a Investment Forum. Ikondo ũrĩa yandĩkithia wĩyandĩkithie ũtuĩke delegate Murang'a Investment Conference ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 13 na tarĩki 14 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thika Greens Golf Resort. Ũrabatara o kwĩyandĩkithia na njĩra kũhihinya *267*21# *267*21# nĩgetha wĩyandĩkithie na Murang'a Investment Conference on 13th and 14th of this month. Na tukĩrĩ o hau Stacy wa Digital twetereire mawakiri makorwo ma digest nĩgetha makorwo tũgĩcoka nao mĩtambo-inĩ. Nĩ wageithio mũno nĩ mwaneki wa Dania no ũkũririkania o hau ũkĩgeithagio no ũkũririkania kũnjĩrĩta nĩkĩ kĩngĩ no gũkũririkania atĩ watua kũrĩa ngima gĩthaa gĩkĩ kĩa ranji. Ngima nĩ ya mũtu wa Spencer, mũtu mwega, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Ũguo ona wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtu tu, etia mũtu wa Spencer. Na Friday ĩno tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra live on location kũrĩa Meru Town harĩa Koromone Market tũrehetwo nĩ Spencer. Na tũgakorwo twĩ na aini, tũgakorwo na Waithaka wa Jane, tũgakorwo na Kufai, tũgakorwo
na dada Sara, nitugakorwo na DJ Teka na Silivana, tugakorwo na Kamano, nitugakorwo na Mayuda na Kome, all them tugakorwo na Baby T, Stacy wa Digital na nie T Master, tugakorwo kuria Gakoromone Market turehetwo ni Spencer. So Meru, we have a date this Friday to Shamanie Gakoromone Market. Cycloton 450 EC kuma Osho Chemicals ni dawa ya gikiro kia iguru ya kunina tutambi ta thrips, white flies, caterpillars na aphids. Kumenya maigi megie Cycloton 450 EC kuma Osho ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Hii ni unacaria handu hega ungieka muciĩ waku kundu kwina mai, thitima, barabara njega na ni gated community. Adam Capital ni maragwitira project yao prime muno area ni Zuri Springs mwana wa Juja kuria marendia broti cia 50 by 100. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso. Ushindi Multipurpose Baso ũthondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩna enzyme iria cirutaga gĩko nginya kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũmũ biũ. Ĩrutaga gĩko gĩothe na ĩgakorwo ĩ njega harĩ moko maku tondũ nĩkoragwo na glycerin ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra moko maku. Ushindi Multipurpose Baso nĩ wĩikaraga ihinda iraya na no ũhũthĩre kũhũra nguo, gũthambia indo ona kana kũruta mawĩra mangĩ ma mũciĩ. Thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso ũrĩa wĩna enzyme wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Ushindi Right, good afternoon. Thank you so much. Tuthiete wega ni gucanjamuka turacanjamuka wakiritu mari haha maundu magakorwo me very good and very nice. Na ndirenda tuheo biru eno yako ria kwa Zuri Springs. Yes, Zuri Springs ne project njega muno ya kambuni itagwo Adam Capital ara marakwenderia gated community eno neo Zuri Springs ikura mwena wa Juja 50 by 100 ni 3.3 million na ne manyitanĩire na bengi ya KCB nigetha maguteithĩrĩrie we ukihota kuriho kahora makuhe payment plan ya nginyagia miaka 10 we urarĩhĩrwo ni bengi ya KCB makurĩhĩra 80% ya 3.3 million na we ukariha 30% neo 999 ni undu wohoro makiria raneria na Adam Capital kuhitukira 0709 488 899 0709 488 wareneria na Adam Capital ramara kwenderia Zuri Springs. Very good. Turacokereria na konoroke watho mawakiritu mari haha na tugicokereria ni ngukuheshia Starsoft toima hau gutiro ndungi tugukorwo tugika no gucoka kuria watho-ini tunorwo ni mawakiriria tuguito ona muno makuru na runo twamukire wega All Kalau Kameme 99.9 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Share rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka dawa no ĩmwe tu. Force One kuma kambuni-inĩ ya Highchem. Force One ni dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxyclosanide, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength, na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. Right, thank you so much. Mudogo ito Blessed Hunter igate vile uko innocent hapo, mtu hata hizi fikiria utalipa bill 50 si nyingi juu nataka kuambia gosi ya kuiga koroshi na kama nyugo kega
twikaga mundu clean riu agithera ciahurwo wega mathabuni nitukwira ni mariko kuhuthira kaura sachet ya shilingi 20 peke yake ukanungane sabio na sachet hiyo ni ya shilingi 20 peke yake. Kanyamugu kuonia twarikia na mawakiri afishaka keho kana trade no reke twambe tunorwo kiwatho turacokereria na maundu megie economic empowerment has been trending over the weekend. Nyende kuigua o maoni o ndagika imwe tukihetukira tondu turenda tuthie thiini wa State House Gravy Train. Ni tukurora hororo urerwo ati Ruto politics of State House delegations. This year, the president has met at least 25 delegations at State House, drawn from different sectors and regions. Utikiwe maoni manyu, meetings ishi, State House delegations. Is it another economic empowerment program at State House? Is it an issue of big man syndrome or tokenism? What is it? Na maumirira ni mao. Hari mundu urajuria kana no jerege ya wachana sasa na hustler, sasa tuingie empowerment. Ni tukurora no ni gukoretwo gukirora horo wigie empowerment program, a new twist. Muthenya wa Friday ni tuonire Korea Kapsaret Oscar Sudi akihena indo ithei Posho Mills maundu matiganite na wikoro mwena ucio wa Rift Valley hii ni wa set pace and like the Mount Kenya region thawani na maundu matiganite na ngano na migate na koso cia muthemba ucio. Just 2 minutes wakiriburu wa mashua, just 2 minutes nigetha tucoka twingire horo cio na nitukoro horo wa Constitution of Kenya Amendment Bill eno ikuria High Court on Thursday na nigukorwo ngimwira what happened koguo wakiriburu wa mashura na ihenya gwiciria no gweta horo wa economic empowerment na economic empowerment ni kindu kia bata andu gwikira mbeca muhuko nigetha mahote gwiteithia, but maybe the only issue is the approach. Yes, ordinarily ni tukoragwo na ministry nikio tatu na ministry itiganite ni tukoragwo na parliament yukaga na bill na nikio tatu na budget igathomwo last day nigetha gukerwo ni turenda gwiko na wa 47 counties he maundu maria kuringana na constitution ya twahitukirie 2010 ni mekagwo ni county government na ni kuri matigeirwo national government. No riu tuonete ni kurika tukiuga hariria mundu gwetwo Gachagua riria oiguire ni atuika impeached siasa ni ciambirie na njira nene muno. Riu maundu maria mareko nongera wa kirumba without any fear of contradiction. The empowerment ireko ni politics cia two terms na juge it's very unfortunate riria ni ndiriguite riria kurari na kaundu riria mukinywa cai haha guku na ti master issue ya andu makeheo bosho makaheo mutu makaheo kiria ukaigwa ndu mokirire kuria Murang'a kuria gwitu Kiambu na kiria maraheo ni kindu gia guthie kuria. We would expect strengthening ya Ministry of Agriculture thini wa policies national government na kuria county government na niyo the two government zirutaga wira hamwe. No riu riria andu ni marakionire mona mundu gwetwo Sudi ni moyo mushara wa MP tondu ni tuikorwo na right of information no ukaigwa ni araria aigwa ni arehe kuria kwa indo cia 145 million. Mundu cio ni uhoro wa githomo andu ni marigagwo haria ekete atia ukaigwa kwina madagitari kinya matari andike kuria mwe kinya maturaga barabara makoiga mena mieri 3 no maigwa mundu wakinyite 36 na biacara to wikaine tariu andu ni makiuga korwo mundu cio ekaga manufacturing akoragwo hana tuigwa Mwangi wa Equity no ukaigwa radi mulenyo mwaka rugama ni ukurikana hindi wenge agency makiambiriria demonstration ya diaga ukaigwa ni hana milioni 20 no twende wa kirumba maundu mekona structure na mufango nigetha tukamenya kwaheanwo tariu andu cio maraheo tondu maraheo the sitting MPs maraheo maugerio negerwo milioni 20 urege gukinyia ri ucoke uthie uhudire milioni 2 so ona kinya wici wake na batu ndu menda kwirwo mbeca ici wa kirumba ciumite ku no nginya kwirwo kwari na voting yekirwo gwituika ni tukwenda gweka economic empowerment programs nigetha tukamenya tondu twina 290 constituencies mbeca ici ni cia kinya no ngirora na mundu rotongoretie maundu macio ni Professor Kidiki the deputy president ukarigwo ni kuikaritwo ndi nigetha andu makamenya ati ndu cio no matuike they can be held to account by the parliament they can be ati na ECC no imenye ni twanengerete Kenya Njui
milioni 20 athiĩ kũrĩa Gatundu nĩ ciakinyire nĩ twanengerete kamũndũ milioni 10 ithiĩ kũrĩa Kangema nĩ ciakinyire nĩ mwanengerete mbũrũ wa macua milioni 100 kana nĩ ciakinyire koguo njuge is very unfortunate na bũrũri ndũranaguo ũkĩhoya rĩrĩa tarĩu andũ opposition metĩkĩrĩtio kũruta wĩra ũcio tondũ nĩ thirikari mareka atĩa but when we in government wa Kirumba we expect a structure tugathiĩ tugakorwo na structure tukoiga nĩ twekĩra mbeca ici nĩ ũndũ wa andũ metagwo Gen Z youth nĩgetha tarĩu kwĩna mbeca ciretwo nyota nĩ kwendwo tarĩu kĩndũ kĩhĩtũkĩte mbunge-inĩ andũ nĩ mahotaga kũrũmĩrĩra wega nĩgetha kinyona auditor general akĩheana report ya kuiga nĩ tũĩ nĩ kwahĩtũkĩtio mbeca ici igĩthiĩ kĩdiscusswo kũrĩa committee-inĩ na ikĩhĩtũka tukiuga tũkũruta wĩra na mũrembo ũyũ so for me it's very unfortunate atĩ nĩ tũreka maũndũ na njĩra ya mũrembo ũyũ nĩ gwĩkĩrwo structure if structure is done na mbeca ihũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ Ruto ndarĩ na mbeca ciake Kindiki ndarĩ na mbeca ciake mbeca ici nĩ ciaku na ciakwa rĩrĩa ũgũrĩte gakuo kau wĩkĩrĩte there's a tax which you have paid rĩrĩa ũgũrĩte cukari wagũra mũtu wa Spencer tangi mateno gũtũheaga tũkũrĩaga hena igoti tureka atia turarĩha koguo for me I would wish that we have a structure way of doing these things. Yes very good 1 minute Wakiri just Thank to pass by. Okay muthikiriria section 14 subsection 1 ya Leadership and Integrity Act Section 14 subsection 1 ya Leadership and Integrity Act yugite ati mutongoria wothe ni mukanie ni muhe mukana ndakamukire iheo ate kwandika ate kwira ate kumenyithia EACC na hakerwa atiriri subsection 6 EACC no ginya igire kodiyo ya iheo icio deke gohe mukana uria we subsection 4 section 14 subsection 4 na kimonimoni ikauga atiriri a state officer ruta sudi shall not receive a gift which is given with the intention of compromising the integrity, objectivity or impartiality of the state officer. Riu arenda onwo ati ni maratwarithia mbere thirikari ino ya broad based no aragwetire ati milioni igana rimwe ria 45 145 million ni iraheanirwo no akaiga ati ici ti cia thirikari ni cia arata kwa ni cia arata itu goria Oscar Sudi aruta ku arata acio 145 maraheana ni matwarite licio kwa EACC nigetha handi kukurigana mutaratara wa watho muthikire turari uhoro wa watho riu mundu utagaranite watho agoka nigetha ahige rumaitho na kuonekana ni marateithika no bia ciumite ku mucara wake ni wekaine bia ciumite ku goria bia ici nĩ iria ciragererio State House uririkane muthikiririe nĩ kwagĩrĩire na supplementary budget bilioni 4 ikiongererwo kũrĩa State House no ririkane Macharia wa Daudi Musalia Mudavadi arehwo akirwo nwe prime cabinet secretary Macharia wa Daudi Musalia Mudavadi anarega agency tiga kwandika wana ni itigothi US ndureke guthererie wa Kirumba muthikiriria budget ino erehetwo ni icungwari ndinayo proposal na office yo ndiri na ndururu 30 seconds prime cabinet secretary Musalia ndari na ndururu ahetwo no warora government printer iria ikuria ni renda iheo milioni 700 budget-inĩ ino government printer iraheo bia nigetha ikiatia ikuria State House riu ni ngakiuga atiriri slash fund bia ici no korwo ni cirahuthirwo nigetha ugatwara una kuu kwao no guko ukaraigwo horo wa boso na ni ndirana kugweta horo wa boso itarahia tondu riu hari na gicanja makingi mwishimi wa ihora bugire ati ni arumwo yaci no gwatuika no aiguire mwishimi wa Kagucia akiuga ria twari haka hindaga ni ohi horo wa boso icio riu ni ndiui riu muthikiririo ucio uhetwo boso icio ni ungehota guteta makiria na ungirigithania nduthi icio iraheana guthika ri ciumite ku hekiru gitagwo accountability na buruni agweta accountability mutongoria ucio ni agirirwo ni kurio bia ici urarutire ku na ni uronire yes man CS wa interior Kindiki akiuga haria ena mbutu kuria thika ati ni ukite empowerment maumire ko kwa hasarari ningi andu hani hari kumarathurwo ni hari kwacio andu a thika ri no tu magikorwo makiamukira andu a Juja andu a Gatundu andu a Kiambu makaheo nduthi ciao ri wakiri ndagitari Adrian araigwo gitawo Macharia wa mweta wa Daudi
Macharia wa Daudi. Musalia Mudavadi. Macharia wa Daudi. Nikuhiriria. Akagwa na gete. Haya, wakili, what's your take? Just a minute. Utara nä kä ndå kä a bata. Yes. Na ciũria iria irorio rĩ ndathikĩrĩria wakiri Harrison na wakiri Mbũrũ mara question ũtana wa andũ matiganĩte na ndigwĩciria he handũ katiba ona hau athoma atirĩ handũ mũndũ agirĩtio kũheana gwĩka gĩko gĩa tha gĩko gĩa ũtana rĩu angĩkorwo hena mũndũ wĩna kanyamũ angĩheana ona nĩ neanaga onawe ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩrwo either wamũkĩre okorwo no wareherwo wamũkĩre kana wage kwamũkĩra no ndũgacimbicore ciĩko cia ũtana na kwambĩrĩria kũũria ciũria nyingĩ tondũ rĩu rĩ Oscar Sudi rĩ ndatuĩria history yake arasavu tamu ya gatatũ kũrĩa Kapseret na ndirĩ ndaigua kĩũria kĩũrĩtio kĩgiĩ ũhoro wake wa mũtabarĩre wa CDF gũtirĩ handũ harĩa hatuĩka nĩ horĩte ciringi ona ĩmwe no arĩa matakĩmwendete mona mĩrutĩre wake wa wĩra rĩu macoka makarehe maũndũ marĩa mangĩtuga nĩ extraneous issues makambĩria gũcoka kũrĩa kuga ĩhĩ anga ndathire thukuru anga ndekire atĩa maũndũ irrelevant to the subject no gĩko kĩu ekĩte nĩ kĩega nĩ kĩrateithia andũ ao kũrĩa aragĩtwarire tondũ nĩ aragĩtwarire indo aragĩtwara indo ngũrani ngũrani na kuo gũkũ kĩrĩma-inĩ kwĩna andũ nao mareka ciĩko cia tha matongoretio nĩ deputy president mũtongoria wa arĩa aingĩ na MPs ngũrani ngũrani mageka maũndũ tondũ mũndũ ena kĩndũ gĩake rĩ ena kĩhoto gĩa gũkĩhũthĩra ũrĩa ekwenda nĩ magweta atĩ wakiri Kagucia nĩ akoretwo akĩũria ciũria ciĩgiĩ ũhoro ũcio kũrĩa indo icio iroima ta rĩu ũmũthĩ wakiri Kagucia Germany rĩu indo ciake ciothe oyaga agathiĩ gwĩkenia woiki niĩ ndirĩ ndaigua atwarĩte ndũrĩ na instructions ndũretwo instructions ndigwĩtio kĩo instructions nĩ Kagucia orera nĩagoka kwĩyũrĩria tondũ nĩ ũkaga haha na nĩ mwamũgweta nĩ inyuĩ mwoguo ũrĩa mwega nani ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda gũtambũrũkia wega ũcio wake ndĩrenda ndambũrũkie wega ũcio wake njuge atĩrĩ nĩguo mũtwarĩte Njĩrĩmani na niĩ ndirĩ ndaigua ainũkĩtio na karigũ ka mwana kũrĩa mũkũrũ-inĩ karigũ kangĩrĩo nĩ mwana niĩ ndirĩ ndaigua koguo rĩ ĩtondũ nĩ ngĩiguaga kũrĩa kwaheanwo okorwo nĩ ta ira kũrĩa kũraheanagwo indo kũrĩa nĩ Mama Simba kũrĩa Thĩka kũu nĩ ngũigua ũhoro ũcio kũnginyĩra kũrĩa kwaheanwo mboco nĩ ngũigua nĩ ikũnginyĩra kũrĩa kwaheanwo matangi nĩ ngũigua na ikanginyĩra waguo ndũrakana ũhoro wa mboco icio itarahea ona Bibeti akĩheanaga mboco kaĩ heanaga mũtu ũheanaga mũtu ũrĩa ona mboco no nĩ ũheaga mboco nĩ ũheaga mboco cia Able God na citũ nĩ iheaga mũtu ũkarĩarĩrio mũtu madondo wakĩona rĩu rĩ mũndũ agĩkorwo nĩ arakĩheana rĩ tondũ no tũkĩhaha ningĩ twambĩrĩrie gũgĩũkĩrĩra Bibeti ĩhĩ tuge ĩhĩ mũtu ũcio aratũhe ĩhĩ ũrathiĩ kũrathiĩ rĩu gũtiagĩrĩire as long as indo ici gũtirĩ handũ ciĩna ũcuke tondũ gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ indo ici iraheanirwo nĩ Sudi nĩ hakũiyũrairwo kana yaiywo ha indo iria iraheanirwo kũrĩa Thĩka hihi nĩ kũiyũrairwo no kĩrĩa kĩrekwo no speculation nĩ arĩa mataraheana makauga andũ aya maraheana indo ũguo rĩ kamararuta kũ andũ aya maraheana ũguo rĩ andũ aya rĩrĩ aratake maramũheire nĩ Oscar Sudi nĩ arauga atĩrĩrĩ ici ti mbeca cia thirikari ici nĩ ciaratakwa na nĩho ngũgwetaga section 14 subsection 1 ya leadership and integrity na ndũhutĩtie hau daktari atĩ waheana kĩheo ta kĩu ũraheana kĩheo gwĩ thirikari koguo mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo akiuga atĩ nĩwe kĩu kĩheo gĩathiĩ gwĩ thirikari kĩu kĩheo rĩ rĩu naho hau rĩ kĩheo wamũkĩra gĩaku ndũgĩtwara mũciĩ no hatirĩ handũ Sudi aramũkĩra kĩheo agatwara gwake nyũmba nĩ indo aramũkĩra as a trustee wa andũ arĩa atongoragia a kũrĩa Kapseret koguo indo irauma kũrĩ we kũrĩ andũ angĩ aratake magathiĩ makahe constituents o ta ũrĩa ona ithuĩ tũricivaga indo rĩmwe tũgathiĩ tũgateithia andũ aingĩ nacio rĩu hau hatirĩ handũ
article ĩyo ũrahũthĩra ĩra apply Guthomete watho. Watho ũcio rĩ, watho ũcio ndũra apply in that respect. Nĩ ũyũ ũcio wa leadership and integrity. No rĩu hau ndũrĩ handũ ũngĩhutia studi tondũ ti kĩndũ aramũkĩra agatwaragwo. Indo icio ndũngĩthiĩ cikore gwake. Nĩ indo iraheo through him. Ikahetũkĩra igathiĩ kũrĩ constituent na nĩwagiria njarie na niĩ ndina kũ-interrupt ũkĩaria 30 seconds wakiri nĩgetha tũthikĩrie rĩu ndwega kũ-mislead mũthikĩrĩria. Aca reke mũthikĩrĩrie nake nĩ egũ-pick from what you guys have said. Rekereria wakiri tũthiĩ to the next question. Yes. Njuge atĩrĩrĩ, as long as indo maũndũ maya marekwo transparently, mundu okwena kindu giake kwenda kuheana ri gutire watho ugiritie mundu. Very good. Na nikio muthu wa iria ugaga atiriri kutoa ni moyo. Yes. Usambe ni utanjiri. Very good. Na nyoko mutire na kuruta. Ona moko mutire na kuruta kindu tondu nikio gutire handu muthia mukaruta. Muthia gutungia andu mata na kumahe ngano na kumera maundu. No wega no turecanja mukaga. Okay, order. No still. Order. Mundu wina uhoti mundu wiho no hoti wa guteithia andu aria angi ni atige kugirio na atige kuonerwo na atige kuhurirwo wabibi tondu ni aruta kindu kwagia na program ya empowerment. Mundu ku empower andu na njira imwe kana ingi na kanyamu gake mundu ucio ni agereirwo ni kuhogethio. Very good. Please tondu tutire thie we are at 1342 please ni twanyita tukwendaga uhoro wa empowerment na kutoka empower na maundu mena uhoro wa uthi wa mbere. Na no thie kindu kingi tondu high court tondu ni twakumak time muno kiria henire rutha freely ni kiria kiuma gia kuragwo na gikuo kia mwanake ucio we uma kuria wetagwo Central Police Station. Reke tuthi kuri high court. Nyukuritie BBT kia riri giki gia State House Gravity nyukuritie. Okay. All right. State House Gravity Train. Na no ngicokie tondu all right. Hindi wengi yothe ngwiciria delegation ino irakorwo ikuria kuretwo State House na ikuratuika ngatheti ira iraigaga the issue of big man syndrome or tokenism. Are the programs economic empowerment or program of State House? What are your views of the meetings State House delegations? Producer Mothe ara tidika gugitindika baris. Okay, go ahead. State House ni nyumba ya iregi na neo mucie wa mutongoria wa bururi. Riu mutongoria wa bururi gwake mucie ri no ta wi gwaku no uge no gugucerera na riria goka na no taguka na riria angienda guka gugucerera atiri mundu ugikwira kana kugirie. Na riu kiuria kino ta kirio kuriti tariu gwaku ri ungikorwo muthe ni weta nduri na rucio wete angiri na kiume ni wetete andu angiri gutire mundu wagiru no gukorwo agiturwo ni uhoro ucio tondu wina kihoto giaku na historically kire gitagwo State House ri ni nyumba ya andu othe ya andu othe ku receive na andu othe gukenererwo na ni undu turite kuo kuma tene kuma hindi ya Jomo Kenyatta 1 uhoro ucio wari kuo nikuo tungaga delegations ciake kuma hindi ya Moi ona kuma kindi ya Moi wa Kibaki no Moi gutuikaga makoma mĩthĩ-inĩ makĩmĩagĩrwo nĩ ndutura no kuonerwo fitina na kuma hindi ya Uhuru andu no mathiaga kuo nikio riri maundu maya matige kuonekaga ta memoru o riria mekwo ni President William Ruto na no eguthie na mbere kwamukira andu thiini wa gikaro kiu taru umuthi hwaini kuri andu kwamukira kuu o umuthi rucio ni akamukira andu kuma makanitha-ini kuri andu akamukira Jumatano ni akamukira andu kuma Naikuru o andu moke kuu macere kuu tondu kugutihana ta kundu kungi kare ni occupyirwo ni mundu wiriga kuhagurwo ndagitari ni ikarire iguru muno wiriga kuhagurwo reke ndikie ni tondu ndari kuu ri mbere riria President Ruto akoragwo kare ni ri twathia ku twakinyagite nyeki nginya koma no riria gukire mundu ungi gutiaingirika gutiaingirirwo kuguria kuria State House ri reke andu mareko macere na ni point njega muno gwendaga kugwetha kaundu kamwe na benjire ndagitari tondu ni mundu muthomu muno aciari yake ni marutire wira
mwega muno na community no ndimwire anjire he maburi twitaga Asian Tiger Singapore Malaysia Thailand Philippines South Korea tukio we yali na 70s we are at par economically no nyende tugwetere bururi umwe wa developing ogitwika first world South Korea ni undu wa gukoragwo na delegations na andu kuheanaga mbeca na njugire ndino iga kuheana ni kuru na Kenya be okoneta Singapore anake gukuhenda iguru I have the data Singapore ina andu milioni 5 Kenya 50 milioni ndagitari na guthikiria izabatio na igoti ni tutikaya iguru hindi yo yuma particularly as a senior council udakwira ndagitari atiriri na mbe mwe gutire bururi thiini globally udevelopaga ni undu wa handout ciraheanwo kana ndu gwetagwo state house na Kibaki na mundu uria ucelebrate go bururi yu ni Kibaki ni agiriria ndu guthia state house we tuonaga development tukona mabarabara tukona mathukuru free education na ndimwire ni tukiuga horo tau ni njuri Kenya ni atuguragira radio na ni ndirona ni aranjira ati ni tukure radio toima guku kuhera ti kuru ndagitari the only issue tugo ndiria wona sudia kiana 145 million na kamodwe na ciana rathomithia what message are we sending ciana citu turacira muno mutwike ma engineer mutwike mawakiri ta kamodo mutwike ma professor no kaigwa ndu acio kinya matirona wira no mundu ratwika kinyire standard 6 kiuria kiuria cokirie it was a reply to uria kugite juga is very long president gutwikaga day in ni andu aracemania na ukuria na ni better taxpayer tugeta beca icio tuone development kule mashinani tuone ta no igwa kinya beca cia igeranio ni cirari na challenge ni igwa kinya capitation ya ndukuru ni raga ni igwa kwi mathibitari matari na dawa kwi farafara iragwe tu itangegereka would wish to see programs like Kibaki what Kibaki did what those people in those Asian countries make it na ni mafuru macio make it atia no ndagitari with a PhD atwire ni wega muno beca igathiaga andu magatwaragirwo itari na structure icio ukugwa icio tageria thirikari ukigwa tungenda kuona development not handouts very good a country cannot grow that way wakiri Harrison tukiria atiriri beca icio maraheana ti beca cia thirikari yes na nikio ndauga angikorwo hena issue ati he beca ira involve cia thirikari utoro igotine iri izo is an issue but for private property no uri mundu angienda gwika nayo mundu aheane kiria kwenda area State House gravy train wakiri Harrison please na he ciuria igiri cia bata muno itarenda tuhingiririo na twina about 13 minutes kindly yes wakiri Buru ni agweta muthikiriria ohoro wa His Excellency Kibaki na Kibaki mutwarithia wake wa bururi wari wa ake bururi na uniki hakuona ati mundu uretwo Ruto ena keheri athondekete State House haria arenta na ni aretire Orengo muthenya ungi nigetha ahote kumukumithia na ahote kumwerekeria kumutwarithia na ni urona riu ona uria wari giti kia mbere kuigata His Excellency Deputy President Rigathi mundu gwitwo Her Excellency Cecily Mbarire riu nu orakaya na kauga ati ni ararutururwo ni aratindikwo no ati ni Cecily mubunge wakiuga ni amurutire arutirwo ni abunge ndirauga arigitikia mbere arigitikia mbere kia maine kia UDA acha kia magitingeruta DP ndotige ukunywo ndotige kururirwo go ahead wakiri Harrison itiriria rurimi mai na mbere aria motion rekoma Cecily Mbarire arakayo muthe ati ni aratharikirwo ni ona kurutwo WhatsApp group ini iyo ya kiama kianyu na ati niwe mutongoria wa kiama na ukarigwa group ini akirutitwo hona ndirake mura group hold on ni uri arauga mwenyewe riu ndiga kumwitikia riu ri BIC ri ni iria ni woni wakwa ironka guthingiririo haha budget-ini na ndina karia karekirirwo haha ni mundu gwitwo muheshimiwa Icung'wa na niko gaka keke buge munengere nigetha one Dr. Adrian kahuritwo muhuri kauna ngene bodo karege nako karole kauna icio ni estimate iria iheanitwo buge nigetha kuhitukio buge na ndirauga BIC ri nicio irahitukio nya buge aria mahingitwo magitho magatumuma aria na gitio kinene nyindi ndagwita mundu kagege no nio meitiragia tugege riu haha ri ni urona ngwenda guthomere thomere hau iguru hau ati ni estimate hau iguru recurrent expenditure summary 2025-2026 and projected expenditure estimates for 2026 abotige urerwo ati turaigira riu mwa financial year 2025-26 no magakiria hau makauga atia
And projected expenditure estimates for 2026-2027 to 2027-2028. Rora. During Public Financial Act Section 15 new Treasury new Lord Mathafu financial year. Area jagia June mwakoyo enegadira June next year. Tutakirwa Kenya 2027 4 billion is your torero water. You go na tiriri. Kyodo keune kyo marada durareu. Nigetha tugakinya hindi ya guthura no budget yekorwo ona nimwekirire kirore. Nimwe tukirie nimwoigire atiri BAC ni igakorwo ciho riu ri no kuhinga abunge maitho nigetha tondu erwere-ini na ni arona ni aregetwo ni kirinde o kuria guothe athie riu BAC ri nicio cikwendekana delegation yarehwo kuma Migori delegation yarehwo kuma Siaya na kuria kungi hagakorwo hena bia kahumba kuria State House 2025-2026 did you say approximation in aid 15 billion ne mathafu maria maigitwo ni icungwa ti nie njikirite hau wow neho hau na haka projecto na ngorie muthikiriria projected estimates 2026-2027 igua 4.4 billion 2027-2028 4.5 billion yeni National Treasury nayo ici ni document iri hurito muhuri iria cietereire kuhitukio na budget ino iho budget ino iho ino next week Dr. Idian ni urona karatathi kau karatwarirwo ni urona muhuri wahurirwo mweri turari ho karari horo wa riri wa development expenditure ndere watiriri ngwenda gutigithurania ino ni recurrent expenditure abotige ndirakonia hau ka development expenditure todo Public Finance Management Act ni yugete twara projections cia development Section 15 subsection 1 ya Public Finance PFMA Act yugete itikanyihe gikiro kia 30%. Ino document policy re ya Treasury irauga atiriri ati ni manyihitie goka 28%. Koguo budget ino ri ni tagararite watho tayari ona tari rahitukio toro makaiga 28%. Na Section 15 subsection 1 ni yugete twara kindu gigwitwo projections cia development na recurrent expenditure. Koguo ndakonia recurrent expenditure i hau marauga ati ni mathondekete State House ni karia bilioni 4 mwaka turorete ni gacokerie bilioni ingi 4 mwaka ucio wa 2027-2028 magikorwo make budget niki riu ni ndirauga atiriri na kiondo giterenge kiu kiracario nigetha gikorwo gitayari magathie makanyuthwo ngundi cia nda oya we milioni igana oya we milioni igana milioni 50 nicio cikuma hau kiondo-ini kiu riu gakiuga atiriri utangiroro ni akurakungio waro cio ni ukurwo ni kihoto na nikio kuona ati Oscar Sudi ni gukira uge ni ndirokiri na ha mithikiri na don na ki na posho mi 145 million daragweta ni acio okay mahothete mbeca icio okay riu ngauga twi hatikaine korwo ati buge ni kuhuthirwo kuhitukia kiondo giki na giterenge giki gikorwo ati kiimbite nigetha mundu uraregana na thirikari agetwo State House delegation na Kibaki ndetaga delegation no okay. Bro agweta ni aregete ono wa delegation ake bururi no ni mundu uri tuone mwerekera okay reke tugikinye he has no sense of leadership okay reke tukinye hau thank you so much tuigire na tukuthura tuguikia kura kana tuguika gikiuria kia medical negligence kana twike constitution of Kenya medical negligence ngenda twario horo wa constitution tondu horo ni very important horo wa Dr. Adrian nitakubaliana na mzee wa Boma ona korwo kwa ndagi kiki ndungitikira ku support Harrison Omondi very negligent adu ni bekuhihinywo muno okay let's go to constitution of bill na government ke monimoni onani kia kuria Miharati Secondary School kana Nyandarua High School ciothe. The High Court on Thursday barred Parliament from forwarding the COK amendment bill seeking to entrench NGCDF, NGAF and SOF into the constitution to the president for assent. Ate mugatoka gwatuika ate it ruled that the MPs can only debate and send it to Senate. Ate no marere na machoka mamitumira Senate ko ria tiriri. Does the High Court have such powers?
Is it procedural? Isn't there separation of powers between the legislature and judiciary? Is the court infringing the legislative roles? Is it a win for the constitution? Wakiri godao ita cheupe no godao ita brown skin buru mashua ila wa ilimo na mashua no yoshio ni wega wa ilimo itu ni twagwetete horo wa NGCDF na tukiuga wakiruba riria thirikari ya hito riria twagire na new constitution kwari na debate nyingi muno Kenya ciethetwo Bomas of Kenya how many levels of government how many levels of service gukioneka after a lot of debate tugina two levels number one the national the ewege county government acio angi makihio lolo yake rwetagwo oversight koguo gutire handu tukiandika constitution na nikio igwira ciro ucire tukinyogaria Supreme Court ugatwika MPs have no powers yes cia ukorwo makihandu mbeca cia NGCDF uhoro cio wagirwo gukorwo ugitwarwo kwi county governments nigetha makaruta wira ucio no ni tukaheo ngano na mheshimiwa Wiskoloi mahaha magatwire mbeca ici ni ciraruta wira mulaka muno it doesn't matter so long as if it's unconstitutional koguo magirwo maikare bunge moige aikorwo magavana ni mararia mbeca reke twikire mawatho ma kumenya mbeca kuri itikuriro kuri counties no mundu gwitagwo na nikiro na magikoguo tondu kuri andu wa kirubana ni tugitahana ringi na Kenya njui for us to have quality representatives korea bunge andu mararuta wira the constitution yugaga wira wa MP ni kindu gitagwo representation ya constituencies kindu gitagwo oversight makarora national government yore raruta wira na kindu gitagwo legislation gurondeka mawatho no mundu uyu kuragwo who watches the watchman ni marari bakahurira to team manoiga ati kwina ati bakorwo me patron no ngiuria kinya mwana uria kinya mundu muguruki ni gukwira mbeca ici cikontrolagwo ni MPs na kuria andu mathiaga bunge matindaga guthie ni undu wa kindu kingi tiga ni undu wa guthie control mbeca ici ungiuria mundu etagwo auditor general ni gukwira uciro koragwo na mbeca ici cia NGCDF for me I've said tukwenda mbeca ici cieherio kwa MPs MP makaruta wira wao ungigwa nduri na capacity ya kuruta wira ucio wakuhetwo ni constitution tunginyo gike atia ndiwetie gite kia governor nigetha kwa control mbeca kana wetie gite kia president no ni matige gukua andu a Kenya wana we are intelligent this 21st century mugayane ndagika imwe Dr. Adrian na ke wakiri Harrison ndagika imwe it's just 2 minutes to our top yes katiba kuhitukira article 255 up to 257 actually witagwo chapter 16 ni itikiretie uhoro wa amendment ya katiba koguo igeria riorio theria gucenjia katiba ni ritikirie agikorwo ni rigwikwo kuringana na articles 255 either by popular initiative kana through parliamentary initiative leo in this case hena amendment ireda gwikwo watho-ini wa CDF na affirmative action fund na wa oversight ya Senate na leo agikorwo parliament ni ya initiate mutaratara wa gucenjia katiba mutaratara ucio no wagirwo ni kurekwo uthie through its whole distance process ya guo yarika ri igoti riri no hoti wa korora process iyo yothe kana ni eko in conformity with the constitution na nikio riria tukorwa maundu ta maya mara involve arms cia thirikari parliament na judiciary hari theories cigana na turoraga cia uria maundu macio maundu gwikwo one of them ni kire tuta political question doctrine oko ni horo ungirisolve through a political process then igoti ni reagirwo no exercise a lot of restraint nigetha ritika inject a legislative process igatagati-ini tondu igoti rikonere kuingirira legislative process igatagati all the time that will be a amount of interference na ne co affect operation na performance ya function ya parliament koguo igiuga atiriri tondu process it is not illegal per se gucenjia katiba ni gwitikiria ni the constitution leo process ni yagirwo ni kureko ikiran through its course hatanagia na ni injunction kungigakinya handu hatuike hihi uria yahitukio kana the final product ndiratwarana na dictates cia katiba igoti
litiri kindu kingire hinga kuguithia that act either ikorwo enacted kana indiku ona no regirie ginya operationalization koguo ni opinion yakwa ni ati parliament ireko ethina mbere in view of the doctrine of also separation of powers ireko na ethina mbere na process yayo hakorwo hena issue ikarais thutha-ini hakorwo hena non compliance ireko idirwo nayo is a separate question. Very good. Muthikiriria ni hakwa ri thengi muno ni hakwa ngona ni wega igoti mweri 5 mweri uyu ria rugamirie ati billion ndigatorwo kwi president tondu wa utagarari wa watho kena itumi thatu wa mbere nini ndaregana na Dr. Adrian uria tuka with great respect na kimoni moni na gitio kinene tondu ti wega kuhuthira bia cia muingi na nyamuini wenetwo public participation na ni uraiguire ona gatano ni kwari na public participation mucemanio gore Mobatha uria watharuririo tondu romaigire uragitia mucemanio riria kwina muthenya wa kuhuruka holiday no ni ukona riu thirikari ni irutanirie muno riu gakiuga atiriri mageca mau no nginya tucoke turore tuge ti wega kuhuthira bia cia muingi na njira gutagarara watho wa keri kiuria kiria kinene muno katiba institute maratwarire kune igoti-ini ni kuga atiriri maundu ma urenda kuga ma NCGDF utware katiba inini ni ukorwo we contradict ugithie mugaru no ria katiba yugite wenyewe uhona wa ugayukani wa bia cia uthiri wa bia cia muingi na ngirikiriria marauga gutiri referendum act ona nginya umuthi miaka 14 kuma riria mwahitukirie katiba referendum act muregete kwamba watho ucio na kuhitukia ni undu wake riu ukona ati bunge ina ihenya kuhuthira bia cia muingi kuhitukia maundu na mawatho matagirire no ndirenda gukorwo ina watho ucio wa referendum act uria ungitutwara uhoro na mutaratara wa referendum ngakiona riu ni ikinya riega na twagirirwo kugitira ona wa wiathi wa afuri otoguo mburu auga uhoro uyu reke tutigie gukorwo ati abunge ni mareona ni mekwaga uge wa bia cia muingi gutiagirire. Okay, korwo tumana mathaa maria twitaga ma commercial break, a light one tondu watho ni muritu muno ni ngiamuria kana do you all agree that we are cousins? We are cousins. We are more than cousins. We are brothers and sisters. Yeah, we have a bigger bond as Kenyans. Dr. Adrian atakoigatori kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi